motoro unegwatika ekonino euheaga maguruma waihengategera tethwaniga ya mugama tengera tadwariga ya mugoma. Haleluya. Mwathani agoshwa. Ndogo garurukire mundu ucio muriganitio mugeithio mwire karibu mwezi wa 3. Tondu kuri marerigereire kuona muthenya mweri wa 3 na matina wona ni utugi wa Ngai. Mwathani agoshwa. Tukwambiriria githomo kia muthenya witu wa umuthi na kuina rwimbo ruria rwiragwo Mwathani we uhonokanagia. Mwathani we uhonokanagia mwaki waku turere tuikurukirie kiheo giaku mwaki waku kuona kuu iguru tuikorokerie Roho Mutheru twikire hinya ngoro-inĩ citũ mwaki waku turere ta ũrĩa Elija wamũcokeirie mwaki waku turere tuthikĩrĩrie Mwathani watha mwaki waku turere meya macinwo ngoro-inĩ citũ tutherere na riri waku nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ mwaki waku turere tukwenda mwaki rĩu twagũthaitha mwaki waku turere tutigane na mĩtugo mĩũru mwaki waku turere twĩke maũndũ ma ũthingu tutigane na njĩra cia nduma ithiĩre twĩkũgocithagie mwaki waku turere. na rĩrĩ gĩtugĩ kĩu gĩa itu kĩa mũthenya ona kĩu gĩa ũtheri mwaki gĩa ũtheri wa mwaki gĩa ũtukũ itirĩ hĩndĩ cieheraga harĩ andũ. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagutua Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ tworia presence yaku ikorwo hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere Jehova reke presence yaku ikorwo igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa Mwathani marĩ arwaru na nĩ maingĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ithe witũ tuĩke wa kũmahonia. Arĩa moka nĩgetha macarie thayũ Mwathani makiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mathiĩ maiyũrĩtwo nĩ thayũ ũraumanaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaneana maũndũ mothe megwĩkwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Mwathani ũtũtongorie rĩu tũkĩambĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere na rĩtua kũrĩkia reke wega waku ũkorwo igũrũ ritũ nĩ tondũ nĩ ũtugi ũtũmĩte mũthamaki wa thayũ mĩeri ĩyo ĩrĩ ĩthirĩte wa Januari na wa Februari mũthamaki wa thayũ na rĩu twaingĩra mweri-inĩ wa 3 tũiyũrĩtwo nĩ riri waku tũtongorie Mwathani nĩ tondũ wĩ mwega na ũrĩ mũtugi thĩinĩ wa Kristo Jesu ũguo nĩguo twahoya ningĩ twacokia ngatho amen. Praise and worship team. Hallelujah. Mwathani twagocwo nĩ kahinda ga kũihũrĩra Mwathani ũria neighbor yaku kana nĩ harĩirie kũihũrĩra Mwathani wĩga wake ciarĩ ndirona ũroretio ndĩrourie mũrigania waku kana nĩ ready kũihũrĩra Mwathani rwĩga rwake twarĩkia twambie na kũhũra rũhĩ rwitũ tũinĩre Mwathani. Haya
Horera mwathani rohe. Ngai wa matuine ne wa balaletio, ne wa balaletio, ne wa balaletio. Ngai wa matuine ne wa balaletio, ne wa balaletio, ne wa balaletio. Ngai wa matuine ne wa balaletio, ne wa balaletio, ne wa balaletio. Ngai wa matuine ne wa balaletio, ne tokwa balaletio. Ngai wa matuine oh nei mono ne showe gotirio gitawe ne wa balaletio ne wa balaletio. Ngai wa matuine ne tokwa balaletio ne wa balaletio ne wa balaletio. Oh nei venetowe gotirio gitawe ne wa balaletio ne wa balaletio. Ngai wa matuine ne wa balaletio, ne wa balaletio, ne wa balaletio. Ya baradia Jesu ne tono gotirio getake abaradia mwathani. Oh na mishine ito ne tokuendete ni wa balaletio, ne wa balaletio. Ngai wa matuine ne wa balaletio, ne wa balaletio, ne wa balaletio. Oh na makanida ona yone yowe ne wa balaletio, ne wa balaletio. Ngai wa matuine ne wa balaletio, ne wa balaletio, ne wa balaletio. Oh ngai wa matuine ne wa balaletio, ne wa balaletio, ne wa balaletio. Ngai wa matuine ne wa balaletio, ne wa balaletio, ne wa balaletio. Hallelujah, pigia Bwana makofi na ucheze. Cheza kia, cheza, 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 cheza. Yeah. Huyo ndiye batoko motegera gabo nigenda tumugane. Cheza. Aya. Tegera gabo gugane Kamera maya kandwa gakagako Odo elio etaka otana Negwako wakune gwako otane Gugagera gabo gugane Kamera maya kandwa gakagako Odo elio etaka otane Negwako wakune gwako otane Monogamia wakolia kwerereka Wasikimana netweka godhari Bawe Makinyama kwa maigete Wasagera rwaro inero ibe Monogamia wakolia kwerereka Wasikimana netweka godhari Bawe Makinyama kwa maigete Wasagera rwaro inero ibe Twende twende Uthamaki uciaragĩrwo ruo-inĩ Nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa Ngeretio thahabu nĩ rĩthĩ-inĩ Kĩrathimo gĩakwa nĩ gothohete Nĩ mũrũgamio wakwa ũrĩa kwerereka Wasikimana nĩ ũtuĩkaga theri Makinya makwa maigĩte haraya Ũgacagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga Mũrũgamio wakwa ũrĩa kwerereka Wasikimana nĩ ũtuĩkaga theri Makinya makwa maigĩte haraya Ũgacagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga
Todo maũndũ marĩa we ũtĩkaga Onarige atagũtarĩria Amũkĩra ngumo na ũgasi Ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ona ningoro nĩ gĩtũũragia Rege matũũra makũgocaga Amũkĩra ngumo na ũgasi Ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ona ningoro nĩ gĩtũũragia Rege matũũra makũgocaga Utugi wake ni wa tene na tene Wewe unetokotea mwali Chantala bazeketele baboza You deserve all praises so long Gaibo nene na mutugi wa Israeli Yareka yore inyanado atarwa Wakuniende nyonete wega Nikyo ndaiteka gũkumbia na gũkũgoca Ngai bonene na mũtugi wa Isiraeli Yoreka yũre hinya na andũ atarwo Nĩũndũ wa guoko wakuniende nyonete wega Nikyo ndaiteka gũkumbia na gũkũgoca Ĩni nĩkĩo nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai Wagũtũũra ũrĩa Indo inainagio Nĩ maũndũ kana kaguoyo yothe Ũtuĩkanage Ono nene njũĩ atĩ nĩwe Ngai Nene njũĩ Tondũ inainagio nĩ maũndũ kana kaguoyo yothe Ũtuĩkanage Nyatumaine Haya Ona ũrikeru-inĩ ũcio nĩ athiagĩra kuo Ona irima rĩa Danieli arakoretwo kuo na mũhonokia Shadiraka Meshaki na Abednego We no ũtĩke maũndũ mega Na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ Na manene gũkĩra marĩa nĩngĩtara Ĩni nawe nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai Wagũtũũra ũrĩa Wendo inainagio Tũtuĩkanagĩria Mwathani Tũtuĩkanagĩria Tumaine Mwathi gĩũka kũndehene Tũtuĩkanagĩria Tumaine gĩũka kũndehene Tũtuĩkanagĩria Tumaine Hallelujah, nukia Bwana
Somecio de Yugame Nacio Sianera Indoyo de Naigoro Somecio de Yugame Nacio Sianera Celebrate Jesus. Hallelujah. Give shout to Jesus. Tell him he's worthy of the praise. Tell him he's worthy of the worship this wonderful hour. Father, we give you praise. Father, we give you honor this morning, oh God. Thank you, King of Glory, because of your love. Thank you, King of Glory, because of this new man. Thank you, dear Lord, because you are mighty. Thank you, dear Lord, because you are awesome. Newega kaini odua watu waku. Newega kaini odua wendo waku. Nekyo turakuangalia roshine rwozote. Turuwa wewe wa mamwadani. Gotirio kiyohana tawe. Wegine tuwega yori ohana nagia. Wetuwega yori origa gashiyama. We welcome you, dear Lord, to take your space of God. We welcome you, dear Father, to take your space of God. Release the atmosphere, Lord, of healing. Release the atmosphere of miracles, God. In the name of Jesus, God. Rikayanderere bosharanaya. Ripakanda bashene rimayanta. Rokopo shataya rimayanta. Rikayanderere bosharanaya. Bosharanama. Riyanterere bosharanamaya. Rikayanderere bosharanaya. Rikayatayande. Ripamamayante. Ripamabosharanaya. We give you praise, your Lord. We call you God of God. We call you Adonai. We call you Elohim Ishmael. In the name of Jesus. Asante kwa ajili ya kwamba unalitenda ufalme siku ya leo. Asante kwa kuwa Jehova unajipandisha kwa kiwango kingine Bwana. Tunatamani kujua Bwana. Netuenda kukwenda kai. Netuenda kukomenya mwati. Oh, fungua macho yetu Bwana. Fungua macho yetu Bwana tukujue. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu Bwana. Wewe unaliweza mfalme wa ajabu. Katika jina la Yesu. Uwe wa mamwadhani. Uwe wa majeso. Uwe wa majehova. Totine tuanage Yohana tawe. Uwe ni Yohana ya papa. Totine tuanaga itawe. Are makwerega gerera Jehova. Dore wa matiganderi. Nikotoroga wewe wama. Uwe wama Jesu. Uwe wama. Uwe wama Jesu. Uwe wama.
kuendelea na kuomba. Tusimame tafadhali, turugamei tutikina tuhoe. Jehova Ngai, we mwene hinya wothe, kigogona kia matu-ini, we mubi wa iguru na thi, nitwagucokeria ngatho ni tondu wi mwega na wi mwihokeku. We Ngai uinamagirwo ni ciumbe ciothe ire muoyo, ucinirwo muthi muthamaki mwega, nitwakuinamirira, nitwaiga wi mwega tondu Jehova oiga twagukugoca, twagukwambararia muthamaki, mahiga ni megukwambararia. Ucinirwo muthi mwathani ni gutua tutuite itua ni kumenya mwathani Jehova ni wotumbite, nugatuhe mihumu Ngai, nugatuhe miri miega ya gukurugira na gukwambararia na gukugoca. Amukira gitio na riri muthamaki mwega ni tondu wi Ngai. Ona kuiguru muthamaki mwega, uturaga wambararagio muthamaki mwega mahinda mothe. Jehova Ngai, tukanyitanira Jehova Ngai, ona thuria cio 24 na ciumbe inya ire muoyo, makerubi na serafi Jehova Ngai, ona jeshi yothe ya matu-ini muthamaki gwataraika muthamaki mwega, aria makuinamagirira makiuga guthera ni we Ngai witu na gutiri ungi mutheru tawe. Muthe twakinyitanira Jehova twiga wi mutheru Jehova na gutiri ungi tawe. Urogocwo na urokumio Jehova ni tondu wi mwega, ni utwikite maundu manene muthamaki mwega, ona mautugi tutangihota gutariria muthamaki mwega, na ndiekira tungiguthukira rucini taruru mwathani ni undu wa wega waku. Jehova tiga tuire gikombe kia uhonokio, tuthathaiye ritwa riaku riu itheru muno muthamaki mwega rikirite maritwa mothe. Tuge wi mutheru na wi mutheru muthamaki mwega. Thengiu rucini rwa umuthi ni undu wa gutwenda, ona gutuhe kigogona ta giki muthamaki mwega githeru. Jehova turakineana moko-ini maku Jehova Ngai, witikire gutuharurukira, roho waku witikire guthamaka muthamaki mwega rucini rwa umuthi, niguo mwaki waku mwathani urogia na ithuĩ rucini rwa umuthi ni tondu wi mwega na wi muthingu. Thengiu ni twacokia ngatho ni tondu wa gutuhe kiumia kiega muthamaki mwega twaranite hamwe na ithuĩ mwathani Jehova itu riaku, na gituge kia mwaki ni gitwaranite hamwe na ithuĩ riria turathie muthenya twi maira-ini maitu, ona riria tukomete mwathani gituge giaku no giturorete wega. Ni twaigutia ni twacokia ngatho ni tondu wi mwega na wi mwihokeku muthamaki mwega. Tukiuga muthamaki ni wega ni undu wa gutuhe kanya gaka mwathani twi thiini wa kigogona gitanitio nawe, na nigetha mwathani tuke turathime, tuke tugucokerie ngatho na tukwira ni wikite wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Rucini rwega muthamaki mwega, ona twikite maundu macio mothe mega uguo mwathani, ithuĩ turi andu muthamaki twina mwiri na thakame, no twihagia mahinda mothe, no twaganaga no tuthiaga uru na njira itagiriire Murungu mwega, na tuguthengerera giti giaku muthenya wa umuthi. Tunyihite muno nyari-ini ciaku mwathani, tukiuga ni twihitie, ni tumite njira-ini ciaku Murungu mwega, na tondu tha ciaku ni itukuaga muthamaki mwega nicio tukinyitie haha. Itikira gutuiguira tha Murungu mwega, no twaura iguire tha citu muno muthamaki mwega, uraruta mwana waku wa mumwe Jesu Kristo, na nigetha mwathani thakame ĩyo ĩtutheragie mwathani, na twĩtĩkĩrĩkage muthamaki mwega. Nĩtwahoya ũtũtherie rũcinĩ rwega mwathani, ũtwehere mehia maitũ Ngai, na ũtuĩke wa kũriganĩrwo nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩtwagĩcokia ngatho muthamaki mwega, twahoya vĩva yaku Ngai mũtũra muoyo, twĩtĩkĩrĩke mwathani twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na magongona marĩa mothe tũgũkũrutĩra mwathani, nĩtwahoya matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka na marute mũtararĩko mwega mwathani ukinyĩrwo matu-ini. Nĩtwagĩcokia ngatho nĩ tondũ wĩ mwega, ĩtĩkĩra kũigua ihoya ritũ muthamaki rĩa wĩtĩkio, cũthĩrĩria ngoro citũ muthamaki mwega. Ithuothe no tũroimbũra mehia maitũ, tukiuga mwathani ũtũiguĩre tha. Kũrĩa mwathani twĩmenanĩte Ngai, tũgacuka na mwathani tũkaganĩra gĩtĩo mwathani tũiguĩre tha. Jehova Ngai tũhe wendo ũcio Jesu witũ aratũtigĩire wa kwendana, tutige kumenana, tutige gucuka na muthamaki mwega, ona kunina na kiroho muthamaki mwega. Tuhe wendo ucio mwathani wa kunyitanira turugamite kwenda gwaku, ni tondu Ngai uratwira we niwe wendo, na twenda mundu ucio ungi muthamaki mwega urikoragwo hamwe na ithuĩ. Nĩtwagicokia ngatho ni tondu wi mwega, twakihoya muthamaki mwega, twitura ngoro citu mwathani mbere ya kigongona giaku, twakiuga mwathani Jehova ingira thiini wa ngoro citu muthamaki mwega, nigetha uthamake Ngai mũtũra muoyo na roho waku thiini witu. Tugithie na mbere na githomo muthamaki mwega, nigetha uthie na mbere ugituguũragĩria muthamaki mwega wendi waku Ngai. Twakiruta ngoro citu ta igongona itheru mwathani, tutuĩke gwĩtĩkĩrĩka muthamaki mwega, na twahoya vĩva yaku
ni tondu ni wagiri na gutiri ungi tawe. Thengio Mwathani tondu wa kigongona giki Ngai witu ni wikite wega Mwathani, ugatuhe muthinjiri, ugatuhe ariithi muthamaki mwega, muthamaki ona aramati no tuhete thiini wa kigongona giki. Tukwenda kumaneana othe Mwathani moko-ini maku Jehova, ni tondu ni womete muthamaki mwega. Reke Mwathani o mwitore witite mundu naguo Mwathani ugituika wa kumutungata muthamaki mwega, nigetha Mwathani ndungata ciaku ituike cia kurathimwo thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twigutia, ni twacokia ngatho ni tondu wi mwega. Riu Mwathani thiini wa kigongona giki ni ukorwo ndimokite Mwathani mena mirigo miritu muthamaki, itikira kuhurukia mirigo ya muthamaki mwega umaure, onacio mena mihuthu maure muthamaki mwega. Kuria angi mena bara maragirira Mwathani, we jemedari we nowe murui wa bara Mwathani ni uciui utui muthamaki mwega kuria guothe turagirira bara, kuria twi miambato-ini muthamaki, ona kuria twi weru-ini ni ui. Itikira Mwathani gucemania na ngoro ici Mwathani, ni tondu ni macagurire handu hega ha guka nigetha Mwathani umeke wega. Giki umwe witu wega Mwathani, na wacio marwarite Mwathani ona mokite ni undu wao marwarite, twamaiga moko-ini maku muthamaki mwega. Guoko gwaku ti kwoju, we ni Jehova Rafa Mwathani, kira kumahonia Ngai ni tondu wi mwega na wi muhokeku muthamaki mwega, ni tondu witagwo Ngai wa kugegania. Itikira kumagegia muthamaki ni maundu maria ukumekira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twagutia, ni twacokia ngatho ni tondu wi mwega na gutiri ungi tawe Mwathani. Ni kwi maundu maingi Mwathani marahituka magi Mwathani makantuma ngoro cia andu ciname, na tondu Mwathani o tore wi njuiri citu Mwathani ria cigana Mwathani gutiri mundu utoi mirigo yothe Mwathani mundu enayo. Ni twagutia, ni twacokia ngatho ni tondu wi mwega. Riu muthamaki mwega turacokia ngatho ni tondu wa ciana citu Mwathani, twairahire kigongona-ini giki Mwathani cikihingura cukuru, na riu Mwathani Jehova ni wikaranitie nao wega waku ukamaigana muthamaki na ukamagitira wega. Riu ni macokete guka Mwathani Mid-Town, na ni urakoretwo hamwe nao na ni mokite methayo Mwathani, twakimaiga moko-ini maku na mahinda maya Mwathani me thiini wa Mid-Town. Mwathani umeke wega, umagitire no umeke wega Mwathani, ukimahe Mwathani ihinda riega na aciari muthamaki mwega, ona makiria mahinda maya me thiini wa Mid-Town ukigongona-ini giaku Mwathani gucokeria ngatho ni tondu wi mwega. Ni twaigutia muthamaki Jehova ni tondu wi mwega. Ni kuri ngoro cinamite Mwathani, we ni uciui ngimaragirira maundu maritu muno muthamaki mwega mahinda maya, na tondu wi Ngai mwega wi tha nyingi twamaiga moko-ini maku. Ni turacokia ngatho muthamaki mwega, tuona bururi witu uria turathimite na mbura kwende riua rirarite muno muthamaki mwega, ona andu Mwathani makarigwo koriganirwo ni ithui. No twamba Mwathani totwe baria witikio ni turai na mati Mwathani ugutuhe mbura na ni utuhete ugituhe kirathimo muthamaki mwega, ni tondu wi Ngai na gutiri ungi tawe. Urogocwo no urokumio Ngai. Bururi witu twiga moko-ini maku Ngai witu Mwathani, gitira bururi witu. Ni turona muthamaki mwega mitino egikika Ngai, ona ya ndege muthamaki Jehova andu aku magatuika guthira Jehova Ngai. Ni tukwenda kuregana na roho muthamaki mwega wa ikuo thiini wa bururi witu Mwathani, kuri ciana Mwathani, kuri athuri na atumia ona atongoria thiini wa bururi witu Ngai mutura muoyo. Ni twaregana muthamaki na roho ucio muthamaki wa mitino Ngai witu, ni tondu wi mwega. Ona roho wa mirimu Ngai na ndwari ni twaregana naguo Ngai witu Jehova. Twa declare muthamaki na twa decree ati Mwathani tutikugaya mirimu kana ndwari Jehova Ngai, tuhe ugima wa mwiri ni tondu wi Ngai mwega. We otwendete Ngai witu, ona ngikorwo tumite njira-ini ciaku Mwathani tuiguire tha ni tondu we nowe ungituhonokia Murungu mwega. Ona guo bururi witu Mwathani thiini wa politics iria thi na mbere Mwathani, ni twerekereria bururi uyu moko-ini maitu Mwathani. Tutikwenda muthamaki mwega gwitongoria kana kwaria kana gutindaga thiini wa politics muthamaki na meciria maitu, no ni twaneana bururi uyu moko-ini maku Ngai, ni tondu we ni ukoretwo kuo na ni we wikura no gutura thiini wa bururi uyu. Twauneana moko-ini maku Ngai, ni tukwenda kuregana muthamaki mwega na mibango yothe Saitani angibangira bururi witu kana magongona mangirutirwo bururi witu muthamaki mwega o kuu hitho-ini. Ni tukwenda kumaneana Mwathani Jehova maundu macio mothe moru kigongona-ini giki Mwathani, tugitia mwaki waku thiini wa bururi witu Mwathani, niguo twetia Ngai witu. Gituirigire muthamaki mwega bururi-ini witu Mwathani, nitwarega muthamaki thu cia roho mutheru, thu cia mwiri muthamaki mwega na iria cingiuma na nja thiini wa bururi witu. Ni twagutia ni tondu ni utui muthamaki mwega, na riu muthamaki mwega reke Mwathani tutuike a gutuhumba matharaita maria mega makurugama na bururi witu.
nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Twandikĩra Saitani ndarĩ na kanya, ona ataki ciothe cingĩarahũka nĩ twaregana nacio, nĩ tondũ nĩ twatitia mwaki waku thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ twagĩcokia ngatho mũthamaki mwega nĩ tondũ wa athuri othe. Mwathani ĩtĩkĩra kũmarathima arĩa megũkũ na matarĩ gũkũ mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩ ũtũhete responsibilities. Mwathani twahoya tũcokie Mwathani wega-inĩ waku, nĩ kũrĩ mohetwo mũthamaki mwega, nĩ tũkwenda mũthamaki mwega. We pray for total deliverance Mwathani kũrĩ athuri acio mũthamaki mohetwo nĩ njota njohi na maũndũ matiganĩte. Nĩ twahoya Mwathani ona about child twamũiga moko-inĩ maku Ngai, wĩtĩkĩre Mwathani kũmohora, nĩ tondũ wĩ Ngai ũmarũĩrĩre, na nĩgetha macoke njĩra-inĩ ciaku mũthamaki mwega, na nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na tongoria rũciũ, ona kanitha ũgĩe na tongoria rũciũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagĩgũtĩĩa mũthamaki mwega, ona itũ mũthamaki tũramaiga moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ mahete responsibilities Mwathani ũromarathima, na nĩgetha majukumu mao mothe Mwathani matuĩke agwĩka wega, nĩ tondũ mombĩte mekage wega mũthamaki na matuganage, kĩmongerere ũtugi thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twacokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ mũthamaki mwega nĩ ũtũharĩirie ndungata yaku ĩrĩa Mwathani ĩkũrũgama nĩgetha tũrehera ndũmĩrĩri yaku Mwathani. Ũrĩa ũkwenda mũthamaki nĩ tũkũigua Ngai witũ, ũrĩa ũkwenda tũtige nĩ tũgũtiga gwĩka, na nĩgetha tũgũcokerere. Twakĩmũiga moko-inĩ maku Mwathani ũmũrathime, ahũthĩrwo nĩ roho waku mũthamaki mwega kũringana na ũrĩa ũkwenda. Na ithuĩ mũthamaki mwega gĩkiugo Mwathani gĩtũkinyire na njĩra njega, onake ũmũrathime. Nĩ twagĩgũtĩĩa, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wĩ mwega. Arĩa othe mena maithori Ngai mũtũra muoyo, twahoya Mwathani wĩtĩkĩre Jehova Ngai kũmagiria maithori macio tondũ ũramenya nĩ marĩkũ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagĩgũtĩĩa, nĩ twacokia ngatho mũthamaki mwega. Mwathani ũtũrathimĩte. Sasa tunaleta sadaka zetu mbele zako Mungu wa rehema. Baba ukazibariki. Tunapoleta mbele ya madhabahu, reke Mwathani uharĩrie ngoro citũ, atĩ tũkĩrehe Mwathani tũmenye nĩwe ũtũrathimĩte nacio Ngai, na nĩgetha Mwathani Jehova Ngai kĩgongona gĩkĩ tũkiuma nĩ tũkuma na mũtararĩko mwega Jehova. Nĩ twagĩgũtĩĩa mũthamaki mwega, rathima mĩciĩ itũ, ũtũhe thayũ Ngai witũ, tũhe gĩkeno, nĩ tondũ wĩ mwega na gũtirĩ ũngĩ tawe. Nĩ wega nĩ twacokia ngatho nĩ kanya kau mũthamaki mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya, ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke, ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ ta wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra na matũĩhagia, tũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie tũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nituthiĩte wega. Hũrĩrai praise and worship please. Thank you, nĩ matũtwara wega. The only difference between ordinary na extraordinary is extra. Bwana asifiwe. The only difference between ordinary and the extraordinary is extra. Mwathani agocwo. Tugiuga naguo wega wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, mũkuona tarĩ kũrĩkia tũrarĩkia gĩthomo. Mwathani agocwo. And now may the grace of our Lord Jesus, tutikiuge, and now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Idakiuga rĩu now. Mwathani agocwo. That is the only difference. Andũ monaga tarĩ kũrĩkia mararĩkia, no njagĩrĩire ngĩthiĩ ũguo ngauga, and now may the grace of our Lord Jesus Christ. Ndakinya harĩa ndĩrakinya ngauga, and now may the grace of our Lord Jesus Christ. Maũndũ macio. Mwathani agocwo. Mahinda-inĩ maya mũrona ta ũrĩa mũrona tũratongorio nĩ PSMF, nĩ ihinda rĩao nĩgetha moke ma represent rwĩmbo rũmwe, na ti arĩa tume na maroon, nĩ andũ othe arũme. Men kindly. Athuri. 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 Koroni atumia kama kĩrĩ gũkinya haha. Athuri othe.
hamwe na anake othe athuri na anake mutioke munana wakogocwo nĩwe Ngai munana wakogocwo nĩwe Ngai munana wakogocwo nĩwe hinya witũ wakogocwo nĩwe Ngai munene wakogocwo nĩwe Studio Kugwatĩra ngoro ĩiyũire ruo akwĩrĩgĩrĩra atarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo ngwatanĩro ya ma atarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩra ngoro ĩiyũire ruo akwĩrĩgĩrĩra atarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo igaga gũtuĩka tawe mũrĩu wa maũndũ mathĩ wĩcirie mũno mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo Rĩrĩa ũturĩtie ndũgĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ aria nĩ ekũigua mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo Uhoro wa roho watonya ngoro ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo Tuĩke gĩthima gĩtenĩro mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo Asante God bless you Ngai amũrathime na mwĩke wega athuri mahinda-inĩ maya tũkũigua tũkĩarĩrio nĩ andũ a Health Board hena mwaria wa Health Board karibu sana Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Happy new month. Ndarũgama haha handũ-inĩ ha gĩkundi kĩa Health Board njuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcereirwo na mugeni witũ muthenya wa muthi
najua hayasikii hii lugha, lakini nataka nichukue hii nafasi nimwalike aje aseme yale ametuandalia. Karibu sana mgeni wetu wa siku hii ya leo. Tumpigie makofi anapokuja. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa majina naitwa Martin Onyango. Leo nashiriki na nyinyi. Thank God for the chairman. We have come here on his invitation. We requested that we come and worship with you today. Thank you very much. God bless you. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Agri Agesa. Mimi ni muuguzi, daktari. Na nashukuru Mungu kwa kunipatia nafasi kuja kuzungumza na nyinyi kwa dakika kidogo. Tulikuwa hapa kwa ibada ya kwanza, tukazungumza kwa madakika kidogo. Tunajaribu kuhamasisha watu ama umma kuhusu madawa mbadala. Na tulipatana na kampuni moja wa Chinese. Hawa Chinese waka make sense kwetu sisi, manake tulijaribu madawa yao na matibabu yao na tukaona ya kwamba yanabadilisha maisha ya watu. So nitazungumzia tu leo kwa uchache. Asubuhi nilikuwa nimezungumzia kwa marefu kidogo, lakini najua baada ya pili hii inakuwa na muda mchache. Nitazungumzia kuhusu matibabu yetu. Matibabu yetu ya alternative medicine ama madawa mbadala yanasaidia watu ambao wamefungwa ama watu ambao wako katika jela ya magonjwa ambayo husemekana hayawezi yakabadilika. Magonjwa kama gani? Magonjwa kama saratani, magonjwa kama high blood pressure, magonjwa kama kisukari, diabetes, magonjwa kama arthritis na magonjwa mengine mengi. Kina mama wengi wamefungwa leo, wanajaribu kutoa zile tunaita fibroids kwenye mili yao, lakini inapatikana kwamba haiwezi katolewa. Wanakwenda hospitalini, wanafanya operation moja, ya pili, ya tatu, kisha baadaye natolewa nini? Ile nyumba ya uzazi. So katika matibabu yetu tunazungumzia kubadilisha maisha ya watu kwa kutumikia mbinu ambazo zimedhibitiwa kisayansi na ambazo pia zinafanya kazi na kusaidia katika mili za watu wengi. Nimezungumzia kuhusu kina mama, acha niseme kwa dakika moja kuhusu wanaume pia. Wanaume nao pia wamekuwa na shida nyingi, manake wanaishi kwa nyumba kwa nyumba na mabibi zao kama nani? Brother na nani? Na sisters. Mnaelewa vile ninavyosema? So tungependa kubadilisha hiyo narrative. Manake wengi wamezunguka, wamekwenda kila mahali, wamekwenda kwa matibabu tofauti, lakini hawajapata tiba ama hawajapata suluhisho. Hospitali unfortunately wamepata kuekeza pesa nyingi ambazo tunapatia kwenye ile tunamitanga big pharma pharmaceutical. Ukiumwa na kichwa kidogo unakimbia kwenye pharmacy. Ukisikia tumbo imekuuma kidogo unakimbia kwenye pharmacy. Pharmacy wamelete vitu ambavyo vinatusaidia kwa muda kidogo, lakini unavidumu navyo kwa muda mrefu sana. So katika madawa mbadala tunasaidia wewe, nasaidia mimi, ili ukaweze kuondoka katika ile hali. Tunakupatia dawa, tunakupatia matibabu, tunakupatia therapy zetu, kisha baadaye tunakupatia diet plan ama utaratibu wa vyakula. Manake uhai wako haumo kwenye madawa, uhai wako kwenye nini? Vyakula. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio tunazungumzia. Tungependa tukapate kusaidia watu wengi iwezavyo. Na nitazungumzia tu chombo ambacho tuko nacho kwa asubuhi leo. Tuko na kama mashine kamoja ambako nimeona kakifanya miujiza kwa watu wengi. Hii mashine inaitwa Meridian Massager ama Bioenergetic Meridian Massager. Mashine hii ilichukua miaka zaidi ya 17 kwa hiyo kampuni wafanye utafiti nayo ili kiweze kusaidia watu wengi ambao wako na shida za migongo,
shida za miguu, shida za uti wa mgongo, spinal cord. Spinal cord yako ikiwa imepona, basi mwili wote umepona. Shida nyingi zile ambazo watu wengi wanapitia katika maisha, hata katika miguu, katika kichwa, hata katika ubongo, unatokana wapi? Kwenye uti wa mgongo. Ukipata mtu ambaye yuko katika ile state ya kwamba anasahau, hakumbuki vitu vingi, ule mtu tunaweza pia tukamsaidia kutumikia hii mashine ambayo inaitwa Bioenergetic Meridian Machine. Hii mashine inafungua kwenye mwili wako zile ambazo zinaitwa meridians, body meridians. Kwa miaka mingi sana madaktari kutoka Uingereza, madaktari kutoka Amerika, madaktari wa Europa walikuwa wanapingana ya kwamba mwili wetu una mbinu tofauti ya kuwasiliana apart from arteries, nerves, capillaries na hizo zingine ambazo zinaonekana kwenye microscope. Na hiyo kagundua kwamba Wachinese walikuwa wanaambia kwamba kuna njia mbadala, mwili unazungumza. Hizo njia mbadala zikifungana, basi wewe huwezi kupata usaidizi. Unapata umekwenda kwenye hospitalini, umefanywa MRI, umefanywa CT scan, umefanya x-rays, umefanya kila vipimo vyote, lakini bado shida ipo pale pale. Mara mingi inakuwa ni kwamba ule mfumo wa mwili kuzungumza ama weza kufanya communication, mwili wenyewe, it's a circulation ambayo inakwenda kwenye mwili mzima, unakuwa uko block katika various areas. So hii mashine, mwenye ambaye anayekutibu ni therapist, anavaa gloves. Hizo gloves zinaitwa conductive gloves, anatoa energy kwenye machine, anakumassage kwenye upande wa mgongo wako na anafungua hizo body meridians. Na utapata kwamba watu wengi ambao wako hata na shida za strokes, wengine ambao kuna shida za sciatica nerve, kwa massages 2, 3 ama 4, 5 wanaanza kutembea. Mimi nimeona miujiza. Watu wanakuja kwenye clinic zetu wakitembea na zile mikongojo. You know those four things watu wanatembea nazo. Tunawafanyia hii therapy wiki moja, wiki ya pili, wiki ya tatu anatupa kila kitu, anakwenda anakuwa mzima. Kisha baadaye tunaangalia kwamba je, ni nini kilichosababisha huu ulemavu? Je, ni nini kilichosababisha hii ugonjwa? Hiyo sukari ambayo unasema kwamba mimi sukari yangu haiendi, iko na root cause. Sisi tungependa tukatibu nini? Root cause. Madaktari wa kawaida wanatibu symptoms. Maana yake ukienda pale kwenye hospitalini, ukianza kuzungumza, mara unapozungumza anafanya namna gani? Anakuandikia, anaandika kisha anakuambia uende wapi? Kwenye pharmacy. Hajajua shida yako. Afadhali utibu root cause ya hiyo ugonjwa. Mbona hiyo sukari kaja? Mbona hiyo blood pressure kaja? Tukishatibu yoyote, tumikie mashine na dawa zetu, basi utakuwa mzima. So tumewakaribisha mkapate kuzungumza na sisi. Baada ya ibada tutakuwa na flyers mahali pale kwenye mlango, tutakupatia. Tuko na clinic hapa Shujaa Mall, ukaje ukazungumze na sisi tukaweze kusaidia ukaondoe kwenye shida. Mungu awabariki sana. Tuko Shujaa Mall first floor. Asante. Asante kanisa, asante chairman kutupatia fursa, asante wazee wa kanisa. We are very grateful. God bless you. Thank you. Asante kwa kunisikiza. Wapigie makofi vizuri. Asante madaktari. Knowledge is power and knowledge is also wealth. Mwathani agocwo. Mahinda-inĩ maya tukuigua tukiarĩrio nĩ youth. Bwana asifiwe. Kujani timu yangu patron kwa youth, ni yeye amesimamia hii team kwa youth na tunashukuru. Thank you. Praise God. Kanitha mwathani agocwo. Tangithirio ucio ngiwe next to you muri atiriri. Hana mbeca. Mwambie anakaa pesa, msalimie. Mwambie anakaa pesa. Mwambie tena anakaa pesa. Thank you so much. No gani ndaigwa? Si mimi nimesema, si wewe umesema? And faith come by hearing and hearing and hearing. I hope amesikia. So we are here. Sisi ndio wanarika. Service yetu kawaida inakuanga huku juu 4th floor. Na tungetaka kuwakaribisha wanarika wengine pia wako huko wakujange service yetu. Inaanza from 10:30 mpaka saa 7. The main reason we are here tutinoka kugate adoe moe kura karameki atia nogo hoprumukio wete. Haya hiyo ni yanyu. Idwe jenzire. Sisi jenzi atusemangi, but you see the signs. Yes, hivyo ndio tunasema. So the main reason we are here kama jenzi ni kukuja kuwashukuru
maana last year we had our fundraising, our mission week, na mkutuangusha. As our parent, you came out in big numbers, na mwiukamu wetonyitirira. Mkatushikiria, na tukaweza kufulfill our project, our programs, zimekuwa zikiran vizuri, tunawashukuru sana. To the LCC and the church committee, all other groups, particularly on PSMF, the support have been given us. We really appreciate. Hata wana guild, tunashukuru, tuwezi sahau. Na sasa imefika wakati mwingine pia. It's another year where tutakuwa na siku yetu ambayo itakuwa on 26th of April, that is next month. You only have 1 month. Ndio hiyo iko kwa display, na tungetaka kuwaalika tena mkuje venye mko, tutushikilie sisi kama watoto wenu, sababu wengi wetu wako shuleni, na sasa shule tunapata mshahara kweli? Hatupati. So we humbly request you, hata ukiapproachiwa na wanarika ukuwe guest wetu, tafadhali kwa moyo mnyenyekevu tutakuomba ukubali kukuwa mgeni wetu hiyo siku. Mtakubali? Si muniongeleshe. Mtakubali? Asanteni sana. Pia we have some beautiful cards we will share with you for that day. Yeah, it's a card that we request to support for the Youth Week on 26th April 2026. Ndio hiyo hapo. Tumeshukuru sana na tunawapenda, tunazidi kuwaombea, na kanisa ya kesho iko tayari, lakini hatuwaondoi, hapana. Wakati wa Mungu ukifika, sisi na sisi tutachukulia hapa. Asanteni sana, mbarikiwe. Thank you. God bless you and do you good. Asante. Anarika, ona kugia na confidence ya kumwira muhana besha. Mwathani agocwo. Mahinda-inĩ maya turenda Christian education. Christian education share akuje, na ile timu yetu tulikuwa na wao Thika, wakuje wote, wako juu na waona. Just come, hurry up. Any Gen Z mnaweza kibia. Chair ako. Where is the chair and the team of Christian education? Tuharakishe wanalika, wazazi tuwapigie makofi wanapofika. Ndio mlitupatia ruhusa tukawapeleka Thika on educational tour. Yes, walikuwa 37, 38. Yes, ako Faith yako wapi? Tuelezee watoto, tuelezee wazazi. Yes. Let's go church. Let's go church again. The trip was very good. We went to Mount Kenya University. The people there escorted us through every pathway that was possible during that time. Out of which, after that, we then proceeded to Cascade Training Institute, where there is hospitality training about cooking, catering, and bartending. After that, we then proceeded back to church and then was escorted back to home. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Faith Werimo, and I love Christ as my personal Savior. I would like first to thank the Lord for the far He has taken us, for the support He's always giving us. Second of all, I would like to thank everybody for the support they always give us, the church. And
lastly, I would like to thank the Christian education. You know, this is a great opportunity that we had. Si watoto wengi wanapatanga hiyo opportunity, right? So, kuwa na hiyo opportunity, we learned a lot, a lot. Kuna vitu zingine hatukuwa tunajua, but through Christian education, tulijua, tulisoma. Not only studying, we also have fun. So, I would like to ask you parents to just support the Christian education, because sisi peke yetu tulisoma, kuna wenye wanakuja after us, and they also need this knowledge, right? So we support the parents, we support the Christian education, so that we may also help those behind us. Yeah, be blessed. Amen. Good. Ndigocokera mau Mario. No negwenda kuoya mweke uyu handu-ini ha gikundi gia Christian education na iguo tucokerie aciari a ciana ici ngatho tondu ni tuokire na tukimuhoya mutwe ciana ici na mugituhe muthenya wa kana na tukimatungatira na ni waya ni maruta wira wa maundu maria mathomire. Njuge program ino twamiambirie u ni mwaka wa gatatu na ni turehoka na tukahoya ni tuguthie na mbere na program ino. Koguo aciari twamucokeria ngatho ni undu wa wirutiri wanyu. Uri ungi members ni gwenda kumumenyithia na gitio kinene ati wiki itu ya Christian education ikajia muthenya wa rucio na climax igakorwo muthenya wa Sunday. Maundu ma mothe twikaga kanitha-ini na maria mothe tuguthie na mbere na gwika ni mwimendaga icunji o iria mutuheaga na ikio tutanogaga o mwaka guka mbere-ini yanyu tondu kanitha uyu ni witu ithuothe, ciana ici ni cianyu na no muhaka twike uria kwagiriire. Ni tukwenda gucokeria members ya Christian education ngatho tondu utungata uria turutite ni mutemete itemi nene muno tondu ni nyu murutaga mbeca na ithuĩ tugacibangira tukoiga Ngai amurathime na mwike wega. Muthenya wa rucio niguo tukahingura wiki itu uguo ndoiga na turamuria members mukanyitanira na ithuĩ, especially members a Christian education tondu tugoka muthenya wa rucio to expound on our theme tondu tuhetwo theme kuma head office iria gututongoria mwaka uyu na theme itu iroiga looking beyond the horizon. Looking beyond the horizon. Horizon ni haria hinya wa maitho maku ukinyaga, no theme ya Christian education iroiga ni ukuona makiria ma horizon. Na koguo tutikuhota kuona na hinya witu wa miri, tutikuhota kuona na maitho maitu ma mwiri, no ndio tukuhota kuona beyond the horizon na hinya na maitho ma roho na hinya wa Ngai. Koguo members ya Christian turamuria mugoka na iguo to expound our theme rucio na iguo tubange activities iria twina cio kuma muthenya wa rucio nginya muthenya wa Sunday. Kahinda-ini gaka ni ndenda kuarika members ya Christian education aria muri nyuothe mwitikire muke aria twikuo na niguo invite our chairman hamwe na council of elders moke matulauchile activity iria tugukorwo twina cio kwanjia muthenya wa rucio. Christian education na waona aria twikuo ni tuke na noguo chairman tucokerie Ngai ngatho ni undu wa ciana ici ni undu wa guthie rugendo na gucoka. We are not taking it for granted. It has taken the mighty hand of God. Yes, kujeni wamekuja ndio hao, wengine walikuwa kwa English service. Yes, Grace Moses, tunakutana hapa mbele, wewe ni wetu. Kwani uli defect? Hatuendi huko Grace, tunakuja hapa mbele. Sasa chairman, karibu. Karibu sana. Has you launched for us this particular week? Thank you patroni bitu Ngai twakurathime na andu a Christian education tugacokia ngatho elders yothe ukai tuhoe torore mwena uyu. Patroni thank you muno ni ciana citu guthii guthoma na kumenya kuria nginya kothi iria mangithoma ni wega muno kiugo kia Ngai kiratwira tuonie njira iria tukugera na ni tukugera ithuothe na ni nguria senior witu atuhoithie na ni tukurathimo. Kanitha turugame. Ngai tuhoe. Twagucokeria ngatho baba witu wa matuini
rucini ruru rwega ni undu wa gutumenyera na gutuiguira tha ona Ngai ithe witu ni undu wa ndumiriri yo twarikia kunyita ya Christian education guthie thabari ya kuraya thika na guthoma na kwenda githomo kiu mathomithirio. Mwathani ma ni meciria ithe witu ona tukagu ni aria mabangire wira ucio ona aria maturite manyitirire Christian education. We baba nuo turite ibuku-ini kuria Hosea, people perish because of lack of knowledge. Ngai ithe witu tukwenda kumenya makiria, nyita meciria maitu, nyita hinya witu na nigetha uhotuhe wendo wa guthoma makiria. Mwathani twagucokeria ngatho ni aciari a ciana ici Mwathani macinyitirire cirathoma na nigetha ituike a good example to the others. Maundu maria meguka gwika na maria mekuhota kuonia aya methutha Mwathani ituike a leading point to the others. Twagucokeria ngatho ni mubango mwega uria wiho, tukihoya Mwathani the theme that the Christian education have. Mwathani umateithie makorwo me hamwe, ukorwo umahete vision njega na makir launch theme ya Monday. Mwathani ukanakorwo hamwe nao, umanyitirire Mwathani na ithuĩ Mwathani ukanatuhe indo cia kumanyitirira na nigetha Ngai ithe witu uria wothe mabangite gwika in the year 2026 Mwathani mahote gwika uguo. Nitukuririkana Ngai ithe witu ciana citu ciothe irio na cie macukuru-ini thiini wa boarding schools, secondary and colleges ona aria me mid-term. Ngai ithe witu othe ni tondu ni education sector twamarikana muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Riu Mwathani gikundi giki gitongorie na ukihe thayo na ukihe kioneki kinene Mwathani na the leadership that they have Mwathani uria mongerera ugi na nigetha mahote kutongoria gikundi giki na ugi ucio menaguo utuike wa guteithia kanitha u witu. Mwathani twahoya twitikitie ni ukumeka uguo o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ale Mwathani na muhonokia witu. Amen. Amen. Yes, Bwana asifiwe. Maundu macio mothe ni maitu na Ngai nowe gututeithia kumakinyaniria. Ihinda riri ngwita kwaya nigetha tuke tu represent rwimbo rwitu. Mwathani agocwo. Jesu njikaria muti-ini githima-ini kia utugi rũĩ rwa kuonania rumaga gorogotho hau muti-ini ndũre canga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkaurũka ũrĩ mũthia wa rũĩ ndeberekaga muti-ini nyonaga gatũrũme ka Ngai wakwa ndaigua gũthiĩ hingo ciothe gĩkĩruru-inĩ kĩaguo hau mũtĩ-inĩ ũrĩgũcaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkaurũka ũrĩ mũrĩa wa rũĩ
Duniani hapa maovu yamezingira, nifanye
tũthiĩ hingo ciothe ndĩ kĩruru-inĩ kĩaguo mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai wa nginya ngoro ĩkaurũka mũrĩmo ũrĩa waru hau mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai wa nginya ngoro ĩkaurũka mũrĩmo ũrĩa waru. Thengiũ kwaya, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana, koguo ciana nĩ cingĩre. Watoto waingie tafadhali. Thank you. Uniangalie watoto, waangalie huku kwa madhabahu. Wendo wa Ngai nĩ wa tene na tene. Kũrĩ matoĩ Gĩkũyũ? Wendo wa Ngai nĩ wa tumenye nĩ wa tene na tene, si ndio? Aciari reke itũrũgame na nĩgetha tũhoere ciana citũ. Mararĩ mid-term, rĩu kwanjia rũciũ nĩ gũcoka cukuru na nĩgetha Ngai witũ akorwo arĩ hamwe nao. Watoto tufunge macho na ili tuombe pamoja. Na arĩa mena ciana kuu macirehe tuhoe hamwe. Kama uko na mtoto hapo nyuma mlete na ili tuombe pamoja. Kei tucokie ngatho. Mwathani nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Nĩ thengiũ gatũrũme ka ũthingu nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũhe rĩa gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana. Mũthamaki mwega, nĩ tũrona ona ũrĩa mabundithĩtio kiugo gĩaku ona magakĩmenya. Twahoya mũthamaki mwega nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega. Ona arimũ wa mũthamaki mwega twamahoera ũgĩ umanĩte na kũrĩ we Ngai, makĩbundithia ciana citũ mũthamaki mwega, makoragwo matongoretio nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ twakĩmaririkana na njĩra ya mwanya Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ mararĩ mid-term, na rĩu kwanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩ magacoka cukuru. Jehova Ngai, twamaneana moko-inĩ maku Mwathani, ũtuĩke wa gũtwarana nao wiki ĩno ĩrambĩrĩria rũciũ. Marathime no meke wega magĩthoma mũthamaki wa matu-inĩ,
twamahoera wega waku no tugi waku Ngai twamahoera heothi njega muthamaki wa kigongona tuga atia kurwara muthamaki mwega ni tondu ni ukumagitira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thank you mwathani ni tondu na nitukwenda guririkana omwe wao witagwa Ian uri utaraigua wega onake twamuneana moko-ini maku muthamaki wa Israeli. The Bible says that you sent your word to come and heal all our diseases, oh dear Lord. Turenda kumukomiti moko-ini maku mwathani tutione kwe murwaru muthamaki wa matu-ini nowe ni ui na tondu rauga atumire kiugo giaku gioke kihonie mirimo itu yothe twatuma uhonia waku iguru ria mwana ucio mwathani twamukabana thakame ya Jesu Kristo na twauga ucio ti wa kurwara muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu onaya mwathani ona utwamakabana ritwa riaku gutiro no mwokurwara kana kuona uru ni tondu gitiri waku ni ugukorwo ri iguru riao ane thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona ningi twacokia ngatho. Amen, amen. And then is Sunday school. Amen, amen. Asante watoto kwa kukuja. Mungu awabariki sana. Wakati huu tunaenda kusikia matangazo tukiongozwa na Elder Peterson. Haya, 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 Jesus, haya, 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 Jesus, haya. Cast your burdens into Jesus, for He cares for you. Cast your burdens into Jesus, for He cares for you. Higher, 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 Jesus, higher. Tupigie watoto wetu makofi wakitoka. Thank you for the good work ambayo inaendelea katika children's ministry. Bwana wabariki sana. Turugamei. Tusimameni. Tutikinogire muno winogore. Winogore tu. Winogore tu. Ikarathi. Salimia jirani yako mwambie karibu katika ibada ya siku ya leo. Handũ-inĩ ha mchungaji wa parish ĩno elders na atongoria othe a kanitha ũyũ nĩtũkwenda kuoya kamweke gaka kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa ibada ya mbere ya mweri wa gatatũ, feel in the right place in the presence of God. Na angĩkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, ndũrĩ wakorwo na ithuĩ rĩngĩ, nĩngũria tafadhali ũrũgame. Ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, ningeomba usimame na ili tukukaribishe rasmi katika kanisa hili. Hatuna wageni, kwa hivyo kwaya mutukaribishe o ithuĩ twĩigue twĩ mũciĩ. Agikoni urakena ni uria kwera present kumo Sunday na this Sunday, agikoni maratuinira wega mahurire ikaruhi ku appreciate wira mwega mararuta. Asanteni sana kwaya, muendelee hivyo hivi. Kuma metha-ini ya PCMF tukwenda gucokia ngatho ni gukorwo ira turari na general meeting na athuri mareyumiria kwa wingi na turaria maundu matiganite, no undu wa maundu mamwe maria turaririe ni ati turacenjirie muthenya wa mahoya. We shall not be meeting on Mondays uria turekaga na hau kabere. Resolution ya mbere rari tucenjie muthenya wa mahoya, na koguo athuri othe turiukaga mahoya muthenya wa Thursday. Every Thursday of every week we shall be having our fellowships. Itondo aingi niguo maraugire marionekanaga na turona ni wega ku accommodate everyone. Oguo angĩkorwo wi muthuri wi hau, tukwenda guku invite thĩinĩ wa mahoya maitũ every Thursday starting this week. Koguo rucio tutiri na mahoya, tugacemania Thursday mahoya maitũ ma every week.
kuma metha-inĩ ya evangelism nĩ atĩ ũmũthĩ kwĩna AGM thaa 8 na ĩkwanjĩrĩria thaa 9. Members all evangelism nĩ mũkũrio na gĩtĩo, twĩyumĩrie kwa ũingĩ nĩgetha tũhote gũcira marĩa me mbere ma evangelism. Christian Education matangatha na mauga mũthenya wa rũciũ nĩrĩo maka-launch wiki yao na Sunday nĩrĩo climax. Koguo nĩ tũkũrio ithuothe tũgoka twĩharĩrĩirie kũmanyitĩrĩra nĩ ũndũ wa programs iria makoragwo makĩran thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ tũciũĩ, na koguo it is a support, na twaugire it happens only once in a year, and so it will be very noble for us gũka twĩharĩirie nĩguo tũmanyitĩrĩre. Kuma metha-inĩ ya guild, women's guild, nĩtũgũtangathĩrwo atĩ mahoya maitũ matigakorwo marĩ ma mũthenya wa Wednesday ũrĩa tũkaga mũthenya wa Thursday, but tũgoka mũthenya wa Friday nĩgetha tũteithĩrĩrie arĩa angĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe to observe the World Prayers Day. Koguo mahoya matigakorwo marĩ ma wetatũ, tũgoka mũthenya wa Friday, ndĩreciria no mathaa o marĩa tũkaga nĩguo tũnyitanĩre together in World Prayers Day. Family ya Susan Kimemia nimegũcokia ngatho nĩ tũramanyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa maratigirwo nĩ mũciari wao. Maroiga thank you to all for your prayers and good wishes. It gave me strength to persevere and warmed my heart. From Susan Kimemia family. Twina ngatho ingĩ tũtũmĩirwo kuma kũrĩ Rose Gikonyo. Thank you for all for the support you have shown my daughter. May God bless you abundantly for all the wonderful things that you do, for the many ways that you care. Twina marũa moimĩte thĩinĩ wa presbytery ĩno itũ ya Nairobi South, ngũmathoma ũrĩa mahana. To all session clerks, PCA Nairobi South Presbytery, Nairobi, dear sir, madam. Reference is Presbytery Prayer Fellowship that will be held on 22nd March 2026. Receive greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. In line with the Presbytery calendar of events, you are hereby notified of the Presbytery Prayer Fellowship on Saturday 22nd March at PCEA Tena Church starting at 2 p.m. All ministers, all elders, all group leaders, and all members are invited to attend. Let us all purpose to be part of this great fellowship without fail. God bless you as you commit this day unto the Lord. Yours faithfully, James Jehia, the Presbytery Clerk. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo ma gũtangatha, na hagĩa na mangĩ nĩtũkũmenyithia. No mbere ya njikarĩte thĩ nĩguo tugire hĩndĩ ya gĩthũngũ na tũiga the difference between extraordinary and ordinary is doing something extra. Hena project twarĩ nayo ya itĩ na twerirwo ikarĩte mĩaka ndiũĩ nĩ igana. O ũguo project igaikara karag na twerana atĩrĩrĩ, matawa maya nĩtwanjirie kũina tene mũno as IT department. Ona hau ũrĩ hena nduma. Rĩu nĩ hinya mũndũ wĩ haha piũ aria rais no ũrĩa wĩ harĩa thutha tondũ kwĩna nduma. Na twerana ndũtirabatara mbia nyingĩ gũthondeka matawa maya na kuongerera matawa haha mbere, at least kanitha ũgĩe ũtheri. Tũngĩona ciringi 100 wĩra ũcio nĩ mũthiru no karutĩka. Na ciringi 100 nĩ kaũndũ kahũthũ. Nĩ andũ 500 marute 100 merĩ 200. Andũ 500 marute 200. Andũ a gĩthũngũ nĩ mekometire nĩ mekũruta. Inyuĩ ndiĩ kana nĩ mũgũkĩruta. Twĩ commit haku 200. The small projects we can do. Na chairman nĩ atũngaidire nĩ thengio nĩ kũiyũkia ũndũ ũcio. Twauga thĩinĩ wa bahasha itũ harĩa kona-inĩ hena paybill ya development na 10 bob. Development na 10 bob. Angĩkorwo nĩ ũrona kanitha ũyũ wĩna nduma, angĩkorwo nĩ wocaga services citũ online, they are very dark. It is not something you can enjoy. Na rĩu nĩkĩ nĩ tondũ kanitha kwĩna nduma. So if it is possible this week, ũngĩhutio partner na ithuĩ, be among the 500 who will support gwĩkĩra makanitha maya. Tũcenjie the bulbs, twĩkĩre the LED lights, tũcenjie maya me haha mbere matarona, twĩkĩre matawa kũu ũguo rungu, ithuothe tuonane. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Bwana asifiwe. Asante elder. Nĩ nduma ya ũtheri, ti nduma ya kĩroho. Mwathani agocwo.
Nĩ nduma ya ũtheri matawa maya mũngĩrora ũguo kũrĩ mataraki andũ matikae kuga atĩ tũraugire kanitha witũ wĩna nduma. Mwathani agocwo. Mahinda-inĩ maya tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ marĩa marauma ithoma rĩa mbere ni 2 Kings 2:1-6 tũgĩthomerwo ni Francis Gitau. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tukuona ithoma ritũ 2 King thamaki wa kerĩ chapter 2 kwanjĩrĩria 1 nginya 6. Njĩtagwo Gĩtaũ. Kristo mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. 2 King chapter 2 kwanjĩrĩria 1 nginya 6. No ngorwo muonete no tuthiĩ na mbere. Na gũkinya atĩ ihinda rĩa Jehova eciria kuoya Elija atware igũrũ na ũndũ wa kĩhuhũkanio kĩa rũhuho rĩ. Elija ũcio nĩ gũthiĩ mathiaga na Elisha moimĩte Giligali. Nake Elija akĩra Elisha atĩrĩ, ndagũthaitha ũikarage haha nĩ ũndũ Jehova nĩ andeketie thiĩ o nginya Betheli. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, ona niĩ ũrĩa mwene ũtũraga muoyo rĩ, ndigũgũtiga. Tondũ ũcio magĩikũrũka magĩkinya Betheli. Nao andũ a thiritũ ya arĩa anabii arĩa marĩ kũu Betheli makiumagara magĩkinya he Elisha makĩmũria atĩrĩ, nĩ ũramenya atĩ Jehova nĩ ekuoya mwathi waku amweherie harĩ we mũthiĩ atige gũcoka gũtwatha. Nake akiuga atĩrĩ, ĩĩ nĩ njũĩ, inyuĩ nĩmwerekereirie niĩ nĩ njũĩ ũyũ nĩwĩrekereirie. Ningĩ Elija akĩmwĩra atĩrĩ, Elisha, ndagũthaitha ũikarage haha niĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ andeketie thiĩ Jeriko. Nake akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, ona niĩ ũrĩa mwene ũtũraga muoyo, atĩ ena thiriti ya arĩa anabii. Rekei tũcokere hau. O ta ũrĩa we mwene atũraga muoyo rĩ, niĩ ndingĩtiga. Tondũ ũcio ĩ, magĩthiĩ magĩkinya Jeriko, na ũndũ wa thiriti ya anabii arĩa marĩ kũu Jeriko makĩmũkuhĩrĩria Elisha makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ũramenya atĩ Jehova nĩ ekuoya mwathi waku akamweherie harĩ we nĩ ũmũthĩ atige gũcoka gũgũtwatha. Nake agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ nĩ njũĩ, inyuĩ ta mwĩkirĩriei. Ningĩ Elija akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũikarage haha niĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ andeketie thiĩ Jordan. Nake akiuga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, ona niĩ ũrĩa mwene ndũraga muoyo, ndingĩgũtiga. Magĩikũrũka makĩgwata njĩra o erĩ. Na rĩrĩ, Mwathani arathime ithoma rĩake na rĩrĩtwa rĩake rĩgocagwo. Ithoma nĩ rathiĩ na mbere.
Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ rauma Johana 14 kwambĩrĩria 1 nginya 6. Johana 14 kwambĩrĩria wari 1 nginya 6. Mũtigatangĩke ngoro, mwĩhoke Ngai, na niĩ we mwĩhoke. Mũtigatangĩke ngoro, mwĩhoke Ngai, na niĩ we mwĩhoke. Kũmwĩhoka, kũmwĩra niĩ, tucokere. Mũtigatangĩke ngoro, wĩhokei Ngai, na niĩ we mwĩhoke. Nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ, ũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra. Nĩgũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ, na niĩ ndathiĩ ndamũthondekera handũ, nĩngũcoka ndĩmũiyĩre mũgaikare o harĩa niĩ, nĩguo harĩa niĩ ndĩ, na inyuĩ mũgĩage oho. Na kũu ngũthiĩ nĩ mũĩ njĩra yakuo. Toma akĩmwĩra, Mwathani, ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ, nayo njĩra-rĩ, tũkũmĩmenya atĩa? Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra. Tucokere gĩcigo. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra, nayo njĩra-rĩ, na niĩ nĩ niĩ ũhoro wa ma, na niĩ nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kwĩ Ithe witũ atokĩire harĩ niĩ. Bwana ambariki. Niĩ ngũmũthomagĩra nĩ Bernard Maina Mũrira. Bwana asifiwe. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũthomera ũguo. Gĩkũyũ nĩ kĩritũ, koguo nĩ mwageria Ngai amũrathime na mwĩke wega. Praise and worship, rwĩmbo rũmwe nĩgetha twĩte mũhunjia. Pamoja, praise and worship, ndiposa tualike mhubiri wa siku ya leo. Goca Jehova Ngai wa matine, na inya ngoro yaku yothe, na mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wake, ndũkareke Ngai rĩtabuthaga, ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ, ndũgakenio nĩ thũmbĩ yaguo, akinya igũrũ thũmbĩyo nĩ kũma, na ũtheri wayo gatuĩka nduma, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtabuthaga, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtabuthaga. Ithe witũ wa igũrũ, na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na ũgatuĩka wega. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ warĩtie na ngoro citũ, na makĩria ũgatũtungatĩra kuma rĩrĩa tũingĩrire gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Na tondũ nĩ makinya mahinda mangĩ mega Mwathani ma kũigua kiugo gĩaku Ngai, tũhe wĩtĩkĩre gũtwarĩria, tungatĩra ngoro citũ na mĩoyo itũ na mĩtũrĩre itũ Mwathani, nakĩo kiugo gĩkĩ Mwathani kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Reke kĩhingie ũrĩa Mwathani we wendete, na nĩgetha tũinũke tũrĩ arathime, na nĩ wĩtĩkĩre Mwathani kũhũthĩra, na nĩgetha Ngai witũ wĩgocithie. Tũkwenda kuoya hinya na wathani iria watũheire Mwathani, kũrũgama kinyume na maroho mothe mangĩcera hĩndĩ ĩrĩa tũgũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ mũthamaki wa thayũ, tũkamaikia rungu rwa magũrũ maitũ, na tũkahoya roho waku mũtheru athamake na atawale. Rĩu tũrathime nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ mũriũ na roho mũtheru, tũhana twacokia ngatho tuge amen. Tupigie Yesu makofi kabla hatujaketi. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Thank you. Tuikare thĩ.
Ngai waria me muoyo thikĩrĩria igũrũ no agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri niĩ nyũmba ya ũkombo na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha inyuothe. Bwana Yesu asifiwe. Etekera ikongeithio guo-rĩera-inĩ. Mwathani arogocwo. Mũroneka mũnogete no mũtingĩnoga kũngĩra tondũ niĩ nginyire mbere yanyu gũkũ nĩhunjĩtie service ya mbere rĩu nĩ niĩ ũyũ ndũgamĩte mũikarĩte thĩ ĩroco ũngĩ tũtikũnoga. Mũheo ndagĩka nini nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩ egũgĩtũrathima. Njĩtagwo Mũgũre wa Kamura. Nĩngocaga Mwathani mũno nĩ tondũ wa kũnyenda kũhonokia na kũhe ngoro yakwa thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Niĩ ndirĩ mũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Sociani. I am a friend to this church. Nĩngũcokeria Ngai witũ ngatho, ngacokeria mũtungatĩri na Absentia ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria hũthĩre pulpit yake, ngacokeria chairman witũ ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩta na kũhe mweke ũcio hamwe na elders aitũ othe a kanitha, atongoria othe na ithuothe. Mwathani arogocwo. Kanitha ũyũ nĩ njugaga maita maingĩ mũno nĩ ndĩwendete mũno tondũ wa mbere kĩgoco kĩanyu nĩ gĩcikaga. Kĩgoco kĩanyu nĩ gĩcikaga. Nĩ ndĩmũthii mũno makanitha maingĩ mũno no kĩgoco kĩanyu kiko sawa. Na ngwenda kuga mũkinyĩre hau na Ngai amũtongorie kwaya mko sawa. Mimi nawapenda sana. Rĩu ona nĩ ngwĩraga Elder KK twĩkũrĩa twĩ harĩa igũrũ ngũmwĩraga tiga gũkũ mũndũ tiga gwĩkũra iharaihu na harĩa hingũragwo ingĩamba gũka Sunday Ngai na kĩgoco ngacoka ngathi mau mangĩ no Ngai akĩrĩ o mwega koguo mũkinyĩre hau. Kanitha ũyũ chairman nĩ njugaga nĩ ndĩ my cousin, first cousin Mũgũre witũ rũgama wĩganithie. That is my cousin Ruthi Mũgũre. Nĩ nyendaga kũmũtambũrithia nĩgetha nake akoima ndĩmwĩra nĩwe mũtongu mũno gatagatĩ ka makazini maitũ nĩwe mbeca piũ. Rĩu nĩ ũkĩmenya ũrĩa gwĩka thutha ũyũ no nginya ngakĩmũtambũra. Nĩ ndĩ my Sunday school mate ũndĩmwĩraga Gladys rũgama onawe wĩganithie. Ũũ nake twainithagia nake ciana cirĩ ingĩ twĩ ciana. Rĩu nĩngĩkenaga mũno nĩ ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Thimu yanyu nĩ ya bata mũno na nĩ ya goro mũno na hĩndĩ ĩrĩa ndaheirwo personally nĩ ranjakire na ndĩrera Mwathani thimu ĩno ya andũ a Sociani ona niĩ nĩngwenda gwĩka atĩa kũrani nayo na gũtwarana nayo tondũ mũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo divine pillar, gĩtugĩ kĩa hinya na gĩtugĩ kĩrĩa arĩ kĩo Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ndĩreciragia ũhoro wa gĩtugĩ kĩu Mwathani arandeithirie gũka kũmwĩra gĩtugĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩanakorwo ho na Ngai kana hĩndĩ ĩrĩa anakorwo ho tondũ Mwathani aroiga nĩwe gĩtugĩ gitũ. He is our divine pillar. Divine pillar nĩ tũgũbatara gũtwarana nake thĩinĩ wa rũgendo rũrũ tũtegũtiga ona ũmwe witũ thutha. Mwathani arogocwo. Ni safari ya kutembea pamoja tukiwa sisi wote tukiwa kama tumeongozwa na Mungu mwenyewe tondũ nĩwe gĩtugĩ gitũ kĩa hinya na kĩa goro. Mwathani akumio. Ugai ameni. Mũtingĩkĩndora ũguo mũkirĩte mwĩtĩkĩre mũkoiga ameni.
rwimbo rũu ndaina mwandĩko moigaga Musa atongoririo nĩ Mwathani na gĩtugĩ gĩake kĩa mwaki hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri bũrũri wa Kombo marorete bũrũri wa kĩĩranĩro. Na tondũ rĩu nĩ tũingĩrire mweri mwerũ wa March, mũthĩ nĩ mweri ĩmwe, na Ngai nĩ aratũheire mwaka ũyũ wa magegania wa 2026, na Ngai aratutungatĩra aroiga nĩ egũkorwo arĩ gĩtugĩ kĩa hinya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩu nĩ haitũ ithuĩ na ithuĩ tuoe rũgendo rwa gũtwarana na Ngai ũyũ. Ngwenda kũmũtwara thĩinĩ wa matĩna mana nĩgetha tũhote gũtwarana na Mwathani in this season and in this time the Lord has given unto us. Mwathani akumio. Maandĩko macio twathomerwo nĩ athuri acio nĩ mathoma wega mũno. Gĩkũyũ nĩ kĩritũ, nĩ mwathoma wega. Aya mangĩrwo matingĩhota mahũrĩre irũhĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki wa Kerĩ, chapter number 2, maandĩko maragia ũhoro wa mũthuri wetagwo Elijah warĩ ndungata ya Ngai, na nĩ mateithanagia na mũthuri ũngĩ wetagwo Elisha onake warĩ ndungata ya Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah mena mũthuri wetagwo Enoch, acio erĩ no matakuire gĩkuũ kĩrĩa tũkuaga kĩa mwĩrĩ. Maandĩko moigaga moirwo nĩ Ngai. Enoch atwaranire na Ngai, agĩtwarana nake o nginyanagia Ngai akĩmuoya ndakaiye kwĩhia. Nake mũndũ ũgwĩtwo Elijah agĩtũra Ngai agĩkinya handũ ha kũmuoya akĩmũinũkia mũciĩ. Mwathani arogocwo. Ndigwĩciria thutha ũyũ nĩ gũgũkorwo na ũndũ ta ũcio, na kũngĩkorwo naguo niĩ no njĩre Mwathani ngorwo ndĩ ũcio wa gũgĩthiĩ tu, tondũ ũcio ngĩwe no o gũthiĩ. Rĩu mũtũrana na Mwathani gũtuĩke nĩ weka atĩa, nĩ wairĩria nĩ wathiĩ. Either way Ngai akĩrĩ o mwega. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah akĩharĩria mũndũ ũgwĩtwo Elisha akĩmwĩra niĩ nĩ ngumagara na Mwathani wakwa arorete kũnjoya. Maandĩko moigaga moimaga kũndũ gwĩtagwo Gilgali. Ugai Gilgal. Kũndũ kũu moimaga nĩgetha mathiĩ kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Elijah aharagĩrĩrio nĩ Mwathani athiĩ oyo na akuĩrwo kuo. Nĩ kũrĩ mawĩra atigĩtie kũruta, na matĩna macio nĩmo ngwenda tũthiĩ hamwe na inyuĩ nĩgetha rũgendo rũrũ tũgũtwarana na Mwathani witũ, because it is walking in the presence and with the presence of our Father who is the divine pillar in our lives. Makiuma kũndũ gwĩtagwo, maandĩko moigaga they were living Gilgal. Nĩ kuma moimaga Gilgali. Na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkuoya makinya kana mahinda ma gũtũrana na Ngai witũ na gũthiĩ thĩinĩ wa uwepo wa Ngai witũ, nĩ tũgũbatara kuma Gilgali. Ũcio ũngĩ nĩ tũkuma Gilgali. Biblically, Gilgal means, in the book of Joshua chapter number 5, Gilgali maandĩko moigaga nĩ kuo andũ maruithĩirio nĩgetha mahote gũtwarana na Ngai, tondũ Ngai ndangĩathire nao mataruĩte. Na ithuĩ spiritually nĩ tũgũbatara thĩinĩ wa Gilgali tũkorwo tũruithĩtio tũkagimara nĩguo tũhote gũthiĩ rũgendo na Mwathani. Ũcio ngĩrua. Hello. Kĩroho no nginya tutahiriwe. Kwĩ maũndũ matũraga matuohete, kwĩ maũndũ magiririe tũgimare na tũrũgame wega kĩroho. Nĩho Mwathani aroiga nĩguo tũgimare na tũkinyanĩre lazima tutahiriwe na tukamilike na tupate kukubalika machoni mwa Mungu. Mwathani arogocwo. Andũ meherie maheni, andũ meherie wĩiru, andũ meherie mũcene, andũ meherie njuko, jambanio na maũndũ marĩa mangĩgiria tuonekane nĩ Ngai. Andũ magimare. Rocio ngĩgimara. Gimara kĩroho. Joshua ĩyo 5 no yugaga atĩrĩrĩ, Gilgali, tondũ andũ acio a Isiraeli moiragĩrio mana na mĩgate nĩ Ngai. Gilgali nĩkuo mĩgate yatigire kurio na mana magĩtiga kura rĩngĩ, tondũ andũ acio nĩ matuĩka nĩ magimara. Koguo matingĩaheirwo irio rĩngĩ, ona kana gagimara na kagimara gakũra na gakinya mĩaka ya kumagara nĩ eragwo athiĩ yethere mĩaramano yake. Andũ aya thĩinĩ wa Gilgali ũhoro wa kurĩrio irio cia kũrĩa ũgĩkinya mũico, andũ managimara na manoima Gilgali matiheagwo rĩngĩ, nĩo mathiaga kwĩyethera. Kwa hivyo tunasema katika hii safari lazima tukomae. Mwathani arogocwo.
maundu maria matuohete tumeherie mothe. Mundu gwitwo Elijah akira Elisha no nginya nie nguthie na we ni ugutigwo. Elisha akimwariria akimwira o ta uria Ngai witu aturaga muoyo, angikorwo ni uguthie tuguthie nawe. Ona angikorwo Ngai ni gukuoya arakuoya, ndiritikia ni wathie o hinda ndiriona ni weka atia ni woireria. Koguo ndetikirire gutigwo. Maandiko makoiga makiumagara magithie stage number 2 kundu gwetagwo Betheli. Uga Betheli, mathie Betheli. Maandiko makoiga Elijah akiruta mission yake kou, na tondu kou tikuo oyagirwo, kou tikuo athiaga, kou tikuo Ngai acemanagia nake. No, biblically Bethel means the place of God. Betheli ni nyumba ya Ngai. Bethel nikuo andu marutagira magongona makarutira Ngai. Mundu gwetwo Jakubu ngithoma Genesis chapter number 35. Jakubu erirwo ni Ngai, ningwenda wambate Betheli uthie undutire igongona. Maandiko moigaga aririkanire kuri hindi Ngai amutumite kuo, makigia no tuko mugima na muraika wa Ngai. Ngai agitiga murathima tondu at Bethel we get blessed. Mundu gwitwo Jakubu aririkana Betheli uria kuhana. Maandiko moigaga etiri andu a nyumba yake akimera ni tugwika maundu matatu. Wa mbere ni tugubatara kwirira mehia maitu mothe. Mwathani arogocwo thiini wa rugendo ruru turathie. Mwathani ari gituge gitu gia gututongoria, no nginya twirire mehia maitu mothe. Ero cio ngetubu makosa yako na dhambi zako. Agicoka akimwira no nginya tucenjie nguo iria twikirite, na wa gatatu tweherie tukaituothe turia tukuite. Maandiko moigaga makinya Betheli Ngai akimarathima. Actually at Bethel niho Jakubu ritwa riake riacenjirio agitwo Israel tondu ni mundu murathime. Thiini wa Betheli andu ni marathimagwo. Ero cio ngi Betheli ni kurathimanagirwo. Betheli miturire ni cenjagio. Maritwa maitu ni macenjagio at Bethel. At Bethel Ngai ni eyonanagia na ni oimagirira andu ake. Mwathani arogocwo. Elijah na Elisha magikinya Betheli. No uria kwari ni ate Bethel is not the end, it is not the destination. Kou tikuo tuthiaga. Ero cio ngi kou tikuo tuthiaga. Koguo na twarathimwo tutigukinya. Na nikio maandiko moigaga tucarie uthamaki wa Ngai mbere na uthingu waguo, na maundu maria mothe tubataraga Ngai ni aritukiragiriria. Amwe itu marathimirwo magikinya, aria angi ni mariaga giathi makiiyukio ni makinyire, acio angi makiingira jama ya PCMF ni makinyire. I have come to tell us it is not the end. We kundu tuthiaga haha turi tiho tuthiaga, haha turi tiho ithue twambitie, niguthie turathie nginya tukinye uria Ngai endaga. Koguo tutigukinya tondu Betheli Ngai ndari aratunekeria gigitu. Thiini wa karugendo gaka turathie, thiini wa gutongorio guku ni Mwathani witu, ni wega kumenya Bethel is not the end of everything. Maandiko makoiga Elijah akira Elisha, riu ni ngugutiga guku tondu nie ni ngumagara nigetha thie ngakinye kuria njetitwo. Elisha akimwira nie mwathi wakwa ndukundiga, otoria Ngai witu aturaga muoyo ndukundiga. Na gatagati-ini kau gothe ni kwari na anabii. Anabii, the prophets mokaga makiraga Elisha na kinyururi kiingi muno, we ni uramenya mwathi waku ni arathie. Elisha akamera ni njui tondu thiini wa rugendo ruru tuthiaga ni kugiaga na andu aingi muno maguturaga ngoro, ni kugiaga na andu aingi muno a maitho ma wiru, ni kugiaga na andu aingi muno agutuma ngoro citu ciname. But we want to tell them matiegiria tuthie rugendo tondu na maitho maciura matigiragia. Ng'ombe ciike atia inywe mai, irocio tutikumetigera. Ona matura tutikambia biashara icio ithuĩ nĩ tũkwambia. Angĩkorwo mambirie cikiaga gũkinyanĩra, ithuĩ tũkwambia na irũgame, because we have a divine pillar.
ona matwira maundu ma mego ikaro kana mego thio turagwo ngoro maundu maikarora tutekwenda tutigwetekera guikara hau ithio tutongoretio ni gituge kia hinya kia goro nikio Ngai wito na kogo tutirakua ngoro. Elisha akiuga ona mwatinda mukeina ni njui ni arathie no ndiramurekia. After all, Ngai wito angiaria aya angi othe ndeto cio ikoragwo ci manegene koguo matigotumakia na matiguturaga ngoro na tutiguninwo nio na tutigukua ngoro. Mwathani arogocwo. Makiuma handu hau magithie handu hetagwo Jericho. Ugai Jericho. Jericho is the third stage. Mathi itura ria Jericho. Itura ria Jericho biblically ria kiraniro. The Israelites nimeritwo ni Mwathani. Itura rimwe ria maria ngamuhe ni Jericho. Joshua chapter number 6. Maandiko moigaga wega muno kirekaniro kiria gitu gia Gikuyu ati itura ria Jericho ria hingitwo kuhingwo full stop. Gutire mundu waingiraga na gutire mundu watonyaga nigetha andu a Israeli matigeke atia matikae gutonya kundu kou. Koguo hindi ria makinyire makorire bururi murigicerie ne thingo ndaihu muno, thingo ciari nene muno, matingionire thiinie na aria me thiinie matingionire nja, aria menja matingĩingĩrire na aria me thiinie matingĩoimire. No maandĩko moigaga mathikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ngai amerire nĩ mũkũrĩthiũrũrũka. Makĩrĩthiũrũrũka makirĩte na rita rĩa mũico magĩthiĩ makiugĩrĩria makĩhũra inanda na indo ciothe. Maandĩko moigaga thingo icio ciothe ikĩmomoka. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ yothe Ngai akwambatagĩria from one level to another, moritũ nĩguo maingĩhaga. Ona mwarimu wa geography ni atwiraga the higher you go the cooler it becomes. Oria mundu arabatira noguo morito manenehaga, no oria morito maraneneha noguo irathimo cienene. The bigger the challenge, the greater the blessings. Koguo andu aya maimite kirathimo-ini kia Betheli nimoka ni makinya Jericho, ni makora kurigiceirio ne thingo nene muno. No ndu uria mwega ni ati at Jericho thingo ni imomokaga. Irocoge at Jericho the walls will come down. Ani ndahoya Mwathani thiini wa stage itu ya Jericho, thingo iria cianoha miturire itu, thingo iria cianagiria tupenye irathimo-ini citu, thingo icio ciroharuruka. Maundu maria monekaga ta maremire, maundu maria monekaga ta matakahotekeka, icio ne thingo cia miturire. Ngai witu arociharurukia because he is our divine pillar in Jesus name. Thingo cia mirimu ciroharuruka. Thingo cia ciana citu kurira njohi-ini na bangi-ini na ndawa-ini cia kurevia, thingo icio ciroharuruka. Thingo cia cio turaga cituohete, maritwa twaheirwo, maundu maturaga maturigiceirie, thingo icio ciroharuruka. Tondu turaiga we have a divine pillar. Tutongoretio ni gituge kia hinya, gituge giki ariwe Ngai witu, thingo icio ciothe ciromomoka. Marikia wira wa Jericho, maandiko makoiga onokorwo thingo ni ciamomokire, Jericho tiho mwisho. Irocoge Jericho tiho mwisho, ona ciamomoka bado hatujafika. Ithuĩ gwĩ kũndũ twĩkaga atia? Tuthiaga akĩra Elisha, rĩu niĩ nĩ ngũthiĩ tondu rĩu ndorete o kũrĩkia rũgendo rwakwa. Elisha ndakuire ngoro, amwĩrire niĩ ndirakũrekia, tũrĩtiga twathiĩ nawe, rũgendo rũrũ tũriumĩra tũrĩ hamwe. Maandĩko makoiga magĩgĩtwarana nake nginya stage ya 4 ĩrĩa ĩtagwo Jordan. Na njũkĩte kuga atĩrĩrĩ, wona Mwathani atuĩka divine pillar itũ, atuĩka gĩtugĩ gĩa gũtũtongoria, ithuĩ no nginya tũgũkinya Jordan citũ. Ndamũrathĩra Mwathani amũkinyie Jordan citũ, tondu thĩinĩ wa Jordan onokorwo kwĩna maĩ, tondu Jordan nĩ maĩ makorire. Ndikĩmwĩrire the higher you go the cooler it becomes. Ũrĩa ũrambata noguo moritũ mareka atia maranene. Hariu harĩa megũticĩtwo nĩ mathingo, nĩ thingo nene mũno, rĩu moka maticwo nĩ maĩ na makĩrigwo kana nĩ gũkũgĩa njĩra. No onokorwo nĩ makorire maĩ matũteithagia go cross over to the other side. Mwathani arotutwara Jordan, because at Jordan nitogo cross over to our blessings, nitogo cross over to our destinations, nitogo cross over kure Ngai atutwaraga. At Jordan
mwathani akimokera na mundu gwitwa Elijah atanoyo na ruhuho na barathi na ke indo iria ciamukuire maandiko moigaga arorire Elisha akimuria riu tondu ni onyumire thutha tukiuma Gilgal wanyuma thutha tuoka Bethel tuoka Jericho riu twe Jordan exactly what do you want with me? Elisha akiuga ni ngwenda ngaire a double portion ya hinya waku na roho ria ukoragwo naguo. Maandiko moigaga hindi ria athire gukuo arutire nguo yake ageikiria Elisha akigaya a double portion of the power and the spirit that Elijah had. O nginya nguo ikihutia mai gukigia njira. Mwathani aromukinya kwamukira double portion of your blessings. Murwa mukira hinya mweru, murwa mukira hinya maita meri. Thiini wa rugendo ru turambia, rugendo rwa mweri wa March, rugendo ru twambitie rwa 2026, ona thiini wa rugendo ru ruhonokio. Na utungata uyu wa Mwathani arotutwara that we may receive double portion of our blessings. And so may you get to your Jordan. Irocio ngegeia rukinya Jordan yaku. Na nĩ wega gũkĩũria wewe level ĩrĩkũ tondũ amwe maregeire Gilgali matire mararua matire maragi maranoma na mararia na ũkĩ na mĩgate ya kũheo rĩu tũiga tume kũu tũthonge mbere tũkarũe mbara. Aria angĩ maregeire kwa irathimo gũkũ Betheli kũu nokuo marakena mahurũkĩte. Aria angĩ me Jericho. We nĩ wokwĩthima wĩigue wĩ level ĩrĩkũ ume hau ũthonge mbere. Because when we do that and when we have an assurance that our Father is our divine pillar nĩ twagaga guoya. Na Jesu akĩarĩria arutwo ake thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana akĩmera mũtikae gũtangĩka ngoro inyuĩ nĩ mwĩhokete Ngai. Kũrĩa gwa ithe witũ kũrĩ na itũũro nyingĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũka kũmwĩra. Mwathani arogocwo. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa megũtũma tũrwo nĩ hinya. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa megũtũma ngoro citũ ciname. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa megũtũma tũigue ta tũgũte mwĩhoko. Andũ ona nĩ mareita angĩ makeyũraga. But for us we are going to stand tondũ twĩna divine pillar na ithuĩ nĩ twĩhokete Ngai. Ona Jesu nĩ tũkũmwĩhoka. Maandĩko makoiga gũtirĩ ũkinyaga kũrĩ Ngai ũyũ atagereire kwĩ Mwathani. Jesu akiuga I am the way, the truth and the life. When you walk with him, watũrana na Ngai ũcio ũtugi na tha na gũkinyanĩra nĩcio igũtuma na thutha. Mwathani arogocwo. Rũgendo rũrũ nĩ tũkũrĩkia nĩ tondũ wa gũtua Ngai gĩtugĩ gitũ kĩa hinya. Koguo tũtikagĩe guoya, tũtikagĩe nganja ona maũndũ maritũha, economy ya ikarore ikarĩte, tũtikae kũrwo nĩ hinya. Ũrĩa tũgwĩka nĩ kwendana. I thank God tondũ wa ũrĩa tũhoeire intercessory prayer nĩ ahoire wega mũno. Aiga tũgĩe na kwendana, tweherie kũmenana, tweherie gũcukana, tweherie gwĩkana maũndũ matarĩ mega. Na niĩ nĩ njugaga maita maingĩ mũno karũgendo gaka tũthiaga twĩ hamwe nĩ gakuhĩ mũno. Ũrĩa tũrabatara ihinda ta rĩrĩ no kwĩhoka Ngai. Ta bũrũri twĩhoke Ngai, ta kanitha wa Mwathani twĩhoke Ngai na tũmweterere tũtarĩ na nganja. Na ndaheana karũgano ngĩrĩkĩrĩria ndoiga atĩrĩrĩ, ndũkae gwĩtĩkĩra kwenderio guoya. Elisha arũgamire ki na akĩmenya niĩ ndikwenderio guoya ona ndingĩũgũra tondũ niĩ nĩ njũĩ ũyũ mũthuri akiuga nĩ airĩrie nĩ ngũkorwo ngaĩte kĩrĩa ndĩrenda. Please do not buy fear. Tell your neighbor, don't buy fear. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa tũgũikĩrio guoya namo. Tukĩragwo tukĩinaga one term two term ũrĩa gũcoka ũrĩa kũingĩra ũndakaingĩra. Maũndũ macio mothe nĩ megũkana nĩ tũkwĩrwo. But what we know is that we have a Father in heaven. Na mũtũrĩre witũ moko-inĩ make. Mwathani arogocwo. Ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndarĩkia. Mwanake ũmwe harĩa Gĩthũrai wa boda boda akĩingĩra mũkawa-inĩ fulani. Na nĩ mũkũĩ Gĩthũrai gũkĩrĩ na mũingĩ. Wata gũkũ kwanyu nĩwe. Mũtigagĩtua atĩ na kũu nĩkuo gũkĩrĩ na andũ aingĩ. Ona gũkũ kwanyu nĩ kũrĩ andũ aingĩ. Rĩu Gĩthũrai harĩa thoko-inĩ heka mũkawa kendagio cai na cabaci. Mwanake akĩingĩra akĩiga nduthi yake hau nja na ndamĩhingire. Hagĩũka mũndũ akĩmĩoya akĩmĩiya. Katuge nĩ kũiya. Na agĩthiĩ nayo. No gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ kũu kũrĩ amwe monire no matiaririe. Hĩndĩ ĩrĩa mwanake arĩkirie kũnyua cai wake na cabaci, oima nja akorire nduthi nĩ thire. Ndamakire ũrĩa andũ mangĩeciririe. Rĩu no rĩekire etire andũ
akimera thiĩ mwĩrĩ ũcio woya nduthi ĩyo amĩcokie na ihenya ũrĩa kwahotekeka, tondũ mweri ũrĩa ũngĩ ũrathirire nĩ ĩraiyĩirwo harĩa Rũirũ, na agagũcokia gwĩka ũrĩa ndekire Rũirũ. Agĩcoka mũkawa akĩra wĩita he cabaci ĩngĩ na cai. Andũ rĩu makĩmaka magĩthiĩ magĩkinyanĩria riboti ũrĩa waiyĩte nduthi akĩrwo cokia nduthi ĩyo, tondũ mũthuri ũcio ehĩta, na ndaroneka mũmaku, ehĩta oiga egwĩka ũrĩa arekire Rũirũ hĩndĩ nduthi ĩyo ĩraiyĩtwo. Rĩu ũcio agĩetha njĩra agĩũka akĩmĩcokia. Rĩu mũthuri ũyũ mwene nduthi oima nja amĩkora na andũ nĩ magĩetereire makĩone ũrĩa egwĩka. Amerire mũthimo mwĩre nĩ eka wega nĩ kũmĩcokia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ĩraiyĩtwo nĩ ndathĩnĩkire mũno, tondũ ndainũkire magũrũ. Ndikire ũndũ mũnene ndekire, no kũinũka magũrũ nĩ angĩahĩtĩria mũno, tondũ ingĩakĩinũka magũrũ o ta hĩndĩ ĩrĩkũ. Rĩu andũ makĩrakara makĩrigwo rĩu nĩ gani, ona ũrĩa waiyĩte akĩona mũkĩgu mũno, tondũ nĩ endeirio guoya. Ĩra ũcio ũngĩ ndũkenderio guoya, tondũ rĩrĩa mendagĩrio guoya matikinyanagĩra. Ithuĩ tondũ twĩna gĩtugĩ kĩa hinya, we have a divine pillar, tutikũgũra guoya, tutasimama kama Elisha ili tupokee the double portion of our blessings in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen, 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 amen. Itura rĩa Jeriko rĩahingĩtwo kũhingwo, gũtirĩ watonyaga oimaga kuo, na kĩrĩa gĩatũma Joshua ũitarora wonei, ndaneana Jeriko ũi nĩ ũndũ wanyu, ndaneana Jeriko ũi nĩ ũndũ wanyu. Nĩngwenda tũhoe mahoya ma mũico. Thengiũ mũtongoria witũ, hinga maitho maku ndagĩka ĩmwe, ĩra Mwathani nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩake. Ĩra Mwathani akũrute Gilgali akorwo nĩ kuori, ĩra Ngai akũrute Betheli tondũ ũyũ tiyo destination yaku. Akorwo wĩ Jericho, ĩra Mwathani akũrute kuo, because we want to get to our Jordans in the name of Jesus. Kwĩ maũndũ maingĩ managiria tũtungate Mwathani, mangĩ makagiria tũtwarane hamwe na Ngai, na rĩmwe tũgakorwo ona tũtikũhota gũthiĩra Mwathani kũrĩa twĩtaga. And today we want to make him our pillar. Tukĩmũtuaga pillar, tũmwĩre tũkwenda gũtwarana hamwe nake. Wĩra Mwathani agũtongorie, akũmũrĩkĩre na wega wake, ituria wega rĩkũmũrĩkĩre, mwaki wa wega wake ũkũmũrĩkĩre. Maandĩko moigaga ndakareka tũringĩke mũthenya, ũtukũ nĩ arĩtũgitagĩra, nĩ arĩtũmũrĩkagĩra na ũtheri wake. Rĩmwe twanakua ngoro, twanoragwo ngoro nĩ andũ arĩa twanehoka magatũma tũrwo nĩ hinya, but we want to trust this God. Ĩra Mwathani ũkwenda kũmwĩhoka ona rĩu maũndũ me maritũ, ona rĩu tũtaramenya gũgũikara atĩa, nĩ tũkwenda kwĩhoka Ngai ũyũ. Ona rĩu moritũ maingĩ mũno, we want to put our trust in this God thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ nĩngwenda tũmwĩhoke twĩ hamwe, ngĩhoya ihoya rĩrĩ, no gũkorwo wĩna ũndũ kwenda Mwathani akũririkanĩre, oya guoko gwaku kwa ũrĩo na igũrũ, ishara ya imani. Kwenda Mwathani agũtware from one level to the other, ishara ya imani tu. Inua mkono wako wa kulia juu, tumwaminie Mungu pamoja. Ũramwĩhoka ũkamwĩra Ngai nduta haha ũndware haha hangĩ nĩgetha tũkinye destination citũ. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno ithe witũ wa igũrũ, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani, ona nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe kiugo gĩa kuuga atĩ you are the divine pillar in our lives, O God. Ĩngĩ nĩ tondũ wa gũtũririkania Mwathani gwĩ kũndũ tũthiaga, rĩmwe twanakwamĩra kũndũ kũmwe, rĩmwe twanekora Gilgali, angĩ itũ mũthamaki mwega twĩ Betheli, arĩa angĩ twĩ Jericho, no nĩ ihoya ritũ tũkinye Jorodani citũ Mwathani. Ĩngĩ nĩ tondũ mũthamaki mwega wa endwa moete moko mao na igũrũ, aya matioire mũndũ wa thĩ, ona ti niĩ moire tondũ niĩ ndingĩhota,
no tondu Ngai witũ we nĩ ũhotaga marĩa matahotagwo nĩ mũndũ wa thĩ, twamaneana moko-inĩ maku Jehova. Ũndũ ũcio watũma moe moko mao na igũrũ Ngai, ũromaikũrũkĩra no mokĩre tondũ we wĩ mwega. Mwathani ũromakinyia Jorodani ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa kũrwarĩtwo twaria kũhona, kũrĩa kwĩna mathĩna twaria mũthamaki mwega tha ciaku, kũrĩa andũ mũthamaki mwega makinyĩte mũico na makaigua gũtirĩ nĩ atĩa. May you make a way for them, our Father. Biacara citũ na mawĩra marĩa ũtũhete Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũrathimĩra to the glory and to the honor of your name. Arĩa marakwĩhoka nĩgetha mĩrango ĩmahingũkĩre, rĩu nĩ twamĩtia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya mainũke na wĩira mwerũ. Today the day for the first day of March 2026, our Father. Tume gĩikaro gĩkĩ na mawĩira merũ, tume gĩikaro gĩkĩ na ũhotani mwerũ, tume na nyĩmbo njerũ Jehova, atĩ Ngai nĩ watwĩkĩra na nĩ ũgũtũkinyia Jorodani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya thingo ciothe imomoke, twahoya kuohorwo nĩwe, twahoya Mwathani maũndũ marĩa manoha mĩtũrĩre itũ makinye mũico, kũrĩa gũtarĩ njĩra kũrogĩa, and that God we cross over to the other side and we reach our destinations. Wĩrathimĩre andũ aya Mwathani, no meke wega. Ũkĩrathima aya moete moko mao hamwe ithuothe Mwathani ĩtĩkĩra gũtũrathima. Tũrathimĩre family citũ, tũrathimĩre mĩciĩ itũ na maũndũ maitũ, kumagara gwitũ na gũcoka kwĩ moko-inĩ maku. Mweri ũyũ wa March ũyũ watũhe mwerũ Mwathani, nĩ twawĩgwatĩra. Kĩrathimo gĩothe gĩũkaga na ũndũ mwerũ, nĩ tũiga nĩ gitu na nĩ twakĩnyitĩra. Mwathani tũiga thikũ ciothe cia mweri ũyũ tũkiumagara na tũgĩcoka twĩ moko-inĩ maku. Tũiga nĩ tũkũhona, tũiga nĩ tũkũrũgama wega. We will have financial breakthroughs, our Father. Na nĩ tũgũthiĩ kũraihu tondũ Ngai wĩ mwega. And you will remain our divine pillar. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũige moko maitũ thĩ. Ndikwenda kũrĩkia itorĩtie kana kwĩ mũndũ ũngĩenda kũhonoka. No gũkorwo wĩ hau ndũrĩ mũhonoku. Na nĩ waigua kiugo kĩa Mwathani na no wende kũhe Jesu mũtũrĩre waku. Oya guoko gwaku na igũrũ o harĩa ũrĩ. Are you there? Haujaokoka? Ungependa kumpatia Yesu maisha yako akuokoe siku ya leo, utembee safari na yeye? Huu ndio muujiza wa kwanza. Uko hapo, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Ni nafasi yako. Are you there? Are you there? Are you there? Nitwagutia na twagucokeria ngatho. Amukira ugoci wothe Mwathani. Na Ngai witũ wĩtĩkĩre gũtwĩrathimĩra. Bless all of us together and bless this land of Kenya. In Jesus' name we pray and we give thanks. Amen. God bless. Itũra rĩa Jeriko rĩarĩ rĩnene, rĩkĩmomoka, rĩkĩmomoka. Nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita, rĩkĩmomoka, rĩkĩmomoka. Nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Thengio mũhunjia, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Kũrĩa thingo iraihĩte igũthiĩ ikĩmomokaga, na no nginya tũringe Jordan nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani. Ngai akũrathime. Niĩ hakwa nĩ wanjaka. Ngai akũrĩke wega na Ngai akũrathime. Ngai arokuongerera grace yake. May God bless you. Thank you. Mahinda-inĩ maya tũgũtongorio ikinya rĩu rĩngĩ rĩa tithe and offerings nĩ Elder Gujiri. Tũrehe tithe. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũkai nĩguo 10%. Okay, arĩa mena Thanksgiving nĩ magũka mwena ũyũ, arĩa mena tithe moke mwena ũyũ nĩgetha tũhoere indo icio o hamwe. Thanksgiving, tithe. Twalehe matega mbere yaku we Mwathani, nĩ thithino ya mĩgũnda itũ tũrakũrehera Mwathani mohe ĩno. Twalehe matega mbere yaku we Mwathani,
nĩ thithino ya mĩgũnda itũ tũrakũrehera mwathani mwoyo no marathime. Ndakũria arĩa maikĩrĩte thĩ tũrũgame gũtũhoe hamwe tũgĩtagĩrĩra acio maroka. Ukai nyĩ maroka, ukai twĩtĩkie hamwe. Mũthamaki nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ indo ici twarehe nyũmba-inĩ yaku. Indo ici nĩ ugĩte twamũranie hamwe na iria ũratũhe, na nĩma nĩ ũtũrathimĩte kuma mawĩra-inĩ, kuma biacara-inĩ, ona kuma mĩgũnda-inĩ ũtũhete. Kwenda kuoya gaka gũgũcokeria ngatho nĩ gũtũringaringa na gũtũhe meciria ma gũciamũrania na iria ingĩ tũtigĩtie mĩhuko-inĩ, nĩgetha Mwathani ici ciũke cirute wĩra waku. Nacio Mwathani nĩ twahoya ũngĩciamũkĩra ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki na mũtararĩko mwega ũgũkinyĩre, nĩguo Mwathani nĩ ithuĩ tũrathime tũgĩcineana kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩcithũngũthia kũrĩ we. Mwathani reke igũkenie, nawe ũrũmĩrĩre maandĩko maku marĩa ugĩte twathĩkĩra kiugo gĩkĩ, atĩ Mwathani imimiti ciothe cia indo citũ nĩ ũgũtwehereria, nĩ ũgũtũthengia kuma kũrĩ cio, nĩ ũgũtũ-separate na njĩra cia imimiti nĩ mĩrimũ, maũndũ marĩa moka ma kũnina mbia citũ, ũhoro wa kũiywo, ũhoro wa kũhenio nĩ andũ magathiĩ na mbia citũ, ona maũndũ maingĩ ma imimiti ciacio. Mwathani ũkauga nĩ ũgũtũgitĩra kuma kũrĩ ciothe. Twakũthaitha rĩu tũgĩcineana kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kiugo gĩkĩ Mwathani reke kiumo thutha nĩ mũgambo ũyũ waku. Mwathani kiugo gĩkĩ gĩthingate na kĩhinge thĩinĩ wa ũmwe witũ woka gwĩka ũguo wĩkĩte. Hamwe na ũguo Mwathani kũrĩ moka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mega ũmekĩire. Mwathani ugĩte nĩ ũkenagio nĩ arĩa macokagia ngatho, arĩa maugaga nĩ wega wamekĩra, tondũ nĩ guoko gwaku gũkoragwo kũmahotanĩire maũndũ marĩa makoragwo magereire. Nĩ kũrĩ moka gũcokia ngatho tondũ nĩ marahoete wĩra, nĩ ũcokete kũmahe. Nĩ gũgĩkorwo kũrĩ mararwarĩte, nĩ ũcokete kũmahonia. Nĩ gũgĩkorwo kũrĩ ihoya mararehete mbere-inĩ yaku, Mwathani nĩ ũhingĩtie magoka o kuga nĩ wega. Ona angĩ marehe na njĩra ya gũkwĩhoka atĩ moka gũcokia ngatho ona ũtekĩte, tondũ nĩ moĩ nĩ ũgwĩka o njĩra o yothe. Indo ici marehe cia gũcokia ngatho ona kana ici cioka mbere-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani o ũndũ wothe ciarĩirio, tondũ nĩ ciarĩirio o ũndũ wothe o ũmwe aciarĩirie, Mwathani ĩtĩkĩra kũhingia. Amũkĩra ngatho ciao no coke kũmeka maũndũ mega maingĩ, Mwathani nĩgetha monage kanya o rĩngĩ gagũka gũcokia ngatho. Moko-inĩ maku Mwathani ithuothe nĩ twehotha indo ici, kĩrute wĩra waku Mwathani na ũgacĩre, nakĩo kĩrathimo Mwathani gĩtũcokerere. Rĩu rĩrĩho itũ rĩa wĩtĩkio o thĩinĩ wa Jesũ Kristo mũnokia itũ, Baba nĩkĩo twakũhoya na twawĩtĩkia. Amen. Andũ a tithe box, andũ a ngatho kidogo tupisha sana. Deacons.
rathime mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai nĩatũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Rathime mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. O ta ũrĩa twamũhoire tũkiuga atĩ nĩ mũkuona Maina WhatsApp-inĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ elder witũ Peterson, na mũthenya wa operation nĩ mũthenya wa mweri 5 Thursday. Gũtirĩ mbeca nyingĩ cionekete, na tondũ nĩ agathiĩ kũrutwo cuma ekĩrwo cuma ĩngĩ, twamũthaitha na twamũhoya Maina, Ngai nĩ egũgũtũmĩra andũ ega thĩinĩ wa Luka 23 o ta ũrĩa Joseph atũmirwo. Nĩ ũgũtũmĩrwo andũ ega, o nawe nĩ ũgũtũmĩrwo andũ ega. Tonya mũhuko waku nĩ tondũ wa ndungata ĩno, ndereba witũ, mũrũithe witũ Maina, nĩguo tũmũnyitĩrĩre mũthenya wa Thursday, agĩthiĩ operation agakorwo ena deposit. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũgĩka ũguo ũkai. Tũhe namba ya thimũ ya Bwana Maina. Tũke namba hau ũguo studio, ũkai andũ a Ngai, tũnyitĩrĩre Maina, twaugire nĩ kũgũrũ kũrathiĩ kũrutwo cuma, ĩkĩrwo cuma ĩngĩ njega. Ĩyo ĩho ĩrahihinya ihĩndĩ na ĩkarĩa ihĩndĩ na ĩgathũkia mwĩrĩ wake. Karibuni. Praise and worship. Rathime mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai nĩatũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Twamũtegera na wendo. Twamũtegera na wendo. Twamũtegera na wendo. Amen, amen. Thank you. Ona rwĩmbo rwega ũguo. Ngai arogũtũmĩra andũ wega, onawe ũtũmĩrwo andũ wega nĩ Mwathani. Sokia ngatho. Asante Bwana Chairman. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ John Maina, nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ thengio o rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra, na ndĩna ma atĩ nĩ ũndũ wa ciĩko icio mweka ciatha. Mwathani nĩ ekũmwehereria mĩrimũ, mathĩna mothe, maũndũ mothe moru. Ngai nĩ egũtũma matuĩke ma gũcoka thutha. Na o ũrĩa njugire thĩinĩ wa English service nĩ atĩ Ngai ndakanareke mwĩkore ta harĩa ndĩkorete. To no nyine rwĩmbo njugi atĩ gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa maithori, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa ruo, no ngũkĩnyuĩra nginya ndĩkie. Rekei niĩ ndĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũyũ nduĩke wa kũrĩkĩrĩria, na mũtikanekore ta hau. Ngai wa muoyo mwĩke wega na mũrathime ta kanitha, nĩ tondũ Thursday ĩno ĩroka nĩ ũndũ wa Ngai nĩ ngathiĩ na nĩ ngathondekwo. No ihoya rĩakwa no rĩmwe atĩ Ngai wa muoyo amũteithie, mũhoere, ngatũngana na ndagĩtarĩ mwega nĩgetha ndigekore harĩa ndĩrekorire mwaka ũcio warĩkia gũthira. Kwarĩ o mweri ta ũyũ wa gatatũ, ũguo nĩ mwaka ũmwe warĩkia gũthira, na nĩ njũĩ within mweri ũmwe ndathi ndathondekwo ngũkorwo ndĩ sawa, na Ngai wa muoyo mwĩke wega nĩ ũndũ wa indo cianyu na mũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ.
the chairman na kanitha uri wothe Ngai amurathime. Asante. Thank you. Na tutikinyite mwico wa kuruta WhatsApp-inĩ tũthiĩ na mbere kũruta arenda 150 tũtiũĩ akerwo atĩa Thursday. Okorwo nĩ 200 300 hatirĩ thĩna. Nĩkĩo egũkũ tũmũnyitĩrĩre tondũ nawe no ũkanyitĩrĩrwo. Ikara thĩ Maina. Ikara haha ũguo. Tũgwĩkora tũgwĩkĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Andũ a Thawabu Kai mũtengerete mũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Thawabu Kai mũtengerete nĩ tondũ wa Mwathani. Ukai mucokie ngatho, ukai muhande sacrifice yanyu ni tondu wa Mwathani. Thawabu Ukai mukenete ni tondu wa Mwathani. Ukai Thawabu, ukai mukenete ni tondu wa Mwathani. Ukai mukenete ni tondu wa Mwathani. Ngoria session ka kibitu okiarekiririe. Waindo icio rekiririo kihoyaga, hoyagira ndugu ici.